ceceni ya Inooro TV. Wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ene mĩgũnda arĩa mareganĩte na waki wa ndemu ya Ndarugu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte gũtirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩra thirikari kwĩgwatĩra mĩgũnda yao. Mendekithĩtie ndemu ĩno yakwo gĩcigo kĩngĩ kana gĩcigo-inĩ kĩngĩ, kuona atĩ ndemu ya Kĩrĩma-inĩ ĩrĩ o kilomita nini kuma harĩa ndemu ĩno ya Ndarugu yendekithĩtio gwakwo. Maugĩte metereire mũcemanio na President Ruto nĩguo gũtuithania ngarari iria irĩ kuo hamwe na ũrĩa mekũgunĩka na ũtonga wa maĩ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Mwangi wa Maina mwandĩki wa mohoro arĩ na riboti ĩno makĩria. Rũĩ-inĩ rwa Gĩthobokoni nĩ kwa aikari a matũũra ma Gathaitĩ, Mwĩmũto, Gatei, Kanjuku na Watathi maracemanĩtie kwarĩrĩria waki wa ndemu ya Ndarugu ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mũgambo ũmwe makĩria ya ene mĩgũnda 450 makinyĩrĩirie gũtirĩ hĩndĩ marĩtĩkĩria waki wa ndemu ĩyo kilomita nini kuma harĩa ndemu ya Kĩrĩma-inĩ yakĩtwo. Tutire hende tugwetekira ate nyongo yarukirie andu Kĩrĩma-inĩ tukiuga tutikurikia yo. So ona president yoka turende kwaranĩria nake ogwo igire ni uka twaranirie ogwo oka no tukwaraniria na riu no ithuĩ tutire hende tugetekira guku twakirwo ndemu ĩngĩ ya Kĩrĩma-inĩ nĩ iganĩte ati andu Kĩrĩma-inĩ ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ marĩhwo mbeca marorete gũthamio nĩ maĩ na eldino yoka nĩ megũthama. Nĩ tũĩ ndemu nĩ ũteithio bũrũri-inĩ na nĩ ũtonga no rĩu ithuĩ twĩna ũtonga wa ndemu ĩmwe. Aikari marauga mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari na waki wa ndemu ĩyo gũkuhĩ na harĩa ndemu ya Kĩrĩma-inĩ yakĩtwo nĩ ũgwati na matiĩharĩirie gũtiganĩria mĩgũnda yao ĩrĩa mahocetie ũtũũro wao wothe. Njũĩ gũkũ nĩ igĩrĩ kũrĩ na rũĩ rwa Kĩrĩma-inĩ na kũrĩ na rũĩ rwa Ndarugu na tũtingĩgĩtĩkĩra atĩ rĩu ningĩ twakĩrwo ĩngĩ rũĩ rwa Ndarugu tũngĩgĩka atĩa ona no tũgĩkuire gũtuĩka andũ a Gatũndũ North gũtirĩ kũndũ marĩ na rĩu tu constituency ĩno nĩ ta gũthira yendagwo gũthira na maĩ mangĩhingĩrio hakuhĩ ndemu nĩ ĩkaiyũra na nĩ ĩkanyitana na ndemu ya Kĩrĩma-inĩ tondũ Kĩrĩma-inĩ no hakuhĩ na nĩgeka hathara nene muno. Thengia wa ũtonga wa maĩ ũrĩa ũrigicĩirie gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge matigana kũnyotorwo nĩ maĩ maya marĩa manyuagwo kaunti-inĩ ya Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie. Aikari marenda ũiganania hamwe na gũkinyĩrio mĩbango ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao. Na nĩ tũrarora tukona ona maĩ ma ng'ethu makiuma ng'ethu ona bara ndũngĩona gwa kũgera kũringana na ũrĩa kũhana na twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ na ũtonga mũnene mũno igũrũ ria maĩ ria maragera kũrĩa ng'ethu kũracoka kũrarutwo maĩ ma Kĩrĩma-inĩ. Ene mĩgũnda makindĩrĩtie ũregani na ndemu ya Ndarugu makĩendekithia yakwo matũũra-inĩ mangĩ makiuga mũbango wa kũrĩa ndemu ĩno yarĩ yakwo nĩ wathogirwo. Nĩ mathiĩ magake matũũra-inĩ mangĩ gũkũ tokuo ona mũtitũ no mathiĩ make cenjie matware Gatũndũ South gwĩ Kagombe na Kagombe nĩ arenda damu tũigwe na bata mũno wa damu nĩ cenjio thi Gatũndũ South kuringana Kagombe ndarĩ damu ethiete na nĩtũraigua agĩcangiria mũno horo wa damu ya Ndarugu. Rĩu ene mĩgũnda arĩa mathitangĩte thirikari igoti-inĩ rĩa Thika maugĩte metereire mũcemanio ũrĩa President Ruto aramerĩire hĩndĩ ya icera rĩake nĩguo gũtuithania ngarari iria irĩ kuo. Mehandĩte itua rĩao nĩ kũregana na waki ũyũ ta ũrĩa mamenyithirie President hĩndĩ ya icera rĩake rĩa ica ikuhĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Nitafute mahali ingine maji na hii ya Ndarugu hapana, lakini nitakuja tuongee, mniambie shida iko wapi ndio nitatue na tumwire wega twĩ haha tondu tũngĩenda ũkekĩre mũcemanio haha gũcira gwitũ nĩ kũmwĩra o ũguo tũroiga atĩ tũtikwenda ndemu na ndemu ĩrĩa gwakwo yakwona nĩ tũĩ President nderagwo atĩ ndemu ĩno yakagwo komo. Waki wa ndemu ya Ndarugu bangĩirwo kũhũthĩra makĩria ya ciringi bilioni 23. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Nega muno Mwangi wa Maina. Andũ amwe makĩambĩrĩria wĩra wa mitumba mawambagĩrĩria magĩeterera gwĩka ũndũ ũngĩ kana ta njĩra ya gwetha handũ hangĩ maingĩrĩria ciringi. No kũrĩ Grace wa Mbere rĩrĩ nĩ itua rĩkinyanĩru atuire na thengia wa kũnyũrũrio kana kĩnyũrũri kĩrĩa arauga rĩmwe atũngagio nĩ arĩa kana kĩnyũrũri kĩrĩa arauga rĩmwe atũngagio nĩ arĩa mendagia mitumba kĩa kũrĩ mũndũ take ũthomere Jeremani akũrĩte na njĩra itiganĩte nginyagia akambĩrĩria gĩthomo gĩa gũcanũra arĩa marenda kwambĩrĩria wĩra ũyũ ũrĩa mangũnĩka na kũigana. Ikinya imwe ya Grace wa Mbere tũramũkũrũtania wĩra ya gũcanũra mũndũ ũmwe ũtangĩkũka nĩwe yarĩ naguo na wĩra ũyũ. Ti wĩra ambĩrĩirie nĩ kwaga wĩki ĩndĩ nĩ ũndũ ũtũmaga ngoro yake iganĩre na agatambũrĩka ta mũtumia wĩkũranĩire wonjoria-inĩ, no tondũ athomeire wĩra wa mĩtambo ya ũkinyanĩria itua rĩake rĩtiataũrirwo ũrĩa erĩgĩrĩire. Ũngĩthiĩ atĩ ũthome IT Germany ucoke ũkĩwendie mĩtumba andũ magwetage wa mĩtumba na we no wandĩkwo nginya UN waragia Kĩnjerumani how kũrĩ tũ meetings tũkorwo tũchama ũguo twatumia nĩ wamenya mũndũ akĩrũgama akauga niĩ ndĩ banka yendekĩnika kĩwanjendagia mĩtu ũkona warorwo bani no rĩu nona nĩ wendo wakwa na ningĩ ũkangĩmonia atĩrĩrĩ I am working smart ndoka rĩu kũmonia ũrĩa mũtumba ũbataire kũru kĩndũ kĩrĩa mũtarakoragwo mwĩnakĩo. No kĩrĩa akinyĩrĩte nĩ kuonia andũ ũyũ nĩ wĩra ũngĩguna o mũndũ ũrĩa ũraũruta gũtekũmakania arĩa maragucia mũndũ na thutha. Ũhoro wa mĩtumba one nĩ ũhoro ũkoragwo ũtharaũĩtwo mũno na nĩ ũhoro ũkoragwo na a lot of misinformation tondũ onawe mũthĩ wĩthĩre mũndũ enda kũhingũra mbĩrũ makwĩraga atĩa ũkũruta matangari kwanja mauga matabara ati utafungua utapigwa na shock. Ngĩenda kũrehe ũndũ ũcio wa kũmonia atĩrĩrĩ rĩu advantage yakwa nĩ njikarĩte Germany koguo warehouse-inĩ ma kũrĩa bill cipakagĩrwo rĩ nĩ twa-visitaga tũgĩthiĩ kũgũra ngota tũgĩũka Kenya ũgathimirwo na kgs koguo nĩ ndĩ understand how it works nĩguo nginya mbĩrĩ kinyeke Kenya. Akĩambĩrĩria ndaingĩrĩte na magũrũ merĩ mwaka wa 2015 nĩguo atuire itua rĩa kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa endaga na kuma hĩndĩ ĩyo akoretwo akĩambatĩra ngathĩ ĩno ikinya rĩmwe thutha wa rĩngĩ arongoreirie gacũmbĩrĩ. Rĩu ndatuire itua rĩakwa 2015 na ngĩoya my first bill ngĩhingũrĩra ngĩgĩka mistakes iria ciothe ciĩkagwo nĩ andũ arĩa maranjia no dia give it up. Andũ matiũĩ nginya gũ-track finances ciao ati nĩ gũkorwo nginya wĩna nduka yes nĩ ũrendia na end month gĩkinya ndũĩ na rent. Hakinya ndĩta mĩtumba-inĩ rĩ magakorwo na mena mahĩtia ta marĩkũ guoka watumũra bill tondũ bill yũkaithimitwo na kgs ĩna ma pieces ũkoiga mũndũ oka a divide ona ati o kĩndũ kĩngĩra na ciringi 20 rĩ akĩendia ciringi 30 endia ciringi 30 by the time arendia 5,000 rĩ andũ manjiria kũmwĩra ũkarehe stock ingĩ rĩ agacina. Mahĩtia marĩa mothe ekire akĩambĩrĩria nĩmo mamũhingũrire maitho na akĩambĩrĩria gũtambia gĩthomo gĩa kũhotithia andũ arĩa angĩ marĩ na wendi wa kwambĩrĩria wĩra ũyũ. Ndũgeciria atĩ nĩ ũĩ maũndũ mothe atĩ ona ni haha ndĩ ta CEO wa Mitumba chapter atĩ nĩ njũĩ maũndũ mothe na ingĩthiĩ nĩ thiaga nginya conference iria cita-organizĩte ngathiĩ kũlearn kũrĩ andũ arĩa angĩ atĩ tondũ mistakes iria tumikaga the same mistakes tukianjia ona mũndũ wakwa nje nginya gũcina nyama tondũ for example rĩ nĩ ndaramenya nginya ku manage mbeca ona mbeca rĩu nginya ngĩingĩria ũhoro wa gũthomithia andũ like how do you manage finances na ndiĩkaga ũguo ndĩ wika rĩu ngarehe nginya professionals. Aratara atumia kumagara nĩguo megĩre na kĩndũ kĩao tondũ kũringana nake ona amwe arĩa momĩrĩirie ihuhũkanio mĩciĩ-inĩ yao mareka guo nĩ kwaga ũndũ mangĩrũgamĩrĩra. Bado kũrĩ na ũndũ wa gwĩka atĩa atĩ mũtumia heo mbeca nĩ akaga atĩa nĩ agĩaga ego na ni mbeca ciake nĩ agwĩtĩa na ndagwathĩka ndagũkwari submissive ndariũkĩra kũruga cai. That is the mentality ĩrĩa atũma tũcokio nake gwĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ mũtumia no nginya atĩa aikare nyũmba thambie ciana eke na the same no maratwĩra atĩa you must bring something on the table no matienda gũkũrekere tondũ reke ngwĩre ũngĩ-empower mũtumia we mũtumia nĩwe wakaga atumia mena hakiri mũno then nĩ pride ihana atĩa mutumia ati muthuri waku muthenya umwe ni akinya handu mawira matithiraga hindi ya corona tũrĩ ũrĩa kwahanire koguo na muthuri no uthire mwira muthuri imagine mutumia agaikara na akanyitirira. Ni amenyaga kũrĩ na andũ aingĩ mamũrorete igũrũ na ndarĩ na mweke wa kũgũagũa na ona arora ikĩro iria akinyĩte akagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere.
I have employed so many people and I'm so proud of myself. Ati kuona kuri andu muri mundu ura feed ndira feed ciana ciakwa ni akoni CSR ndireka gathie gateithia ni community work akonita children so ni kuigwa mundu mutimia ni ageire kana ati gadari na nguanga keke ngamuhera tukuonga muhe ukamuteigire na diaper so I am happy and ndigetekera kwirwo ni mundu uguo ni ndagire thick skin tene nderago ngarira no ndigirira tabarĩra-inĩ ya tugĩtambũra Grace wa mbere njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nega muno mundu gitwo Gathoni wa Njihia ni undu wa riboti iyo yako thini wa tabarĩra ya itugire yukaga o muthenya toyo mathaa ta macio na makire muthenya wa Jumatatu hindi ya mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 hau niho ni ngumiriria mbere yakwa nigetha ngutiga moko-ini ma mundu gwitwo Ndiritu wa Ihura na Mike Jenga na muthiri ona mena Simba kana mubunge wa tene wa kuria wa kundu gwitagwo Nyeri Town undu mwe na Muritu Joshua Mwangi makereria maundu maingi muno megie uria bururi uhana na uria kuhana bururi-ini reke ndigire mundu gwitwo Mike Jenga Jenga gikonira njigwa kuhana atia ni ndakuigwa wega muno gutiri na kanae ni woka latest kuhana atia Nairobi kuhorerete pio riera ni riega ni tagukura ti tagukura kariwa gathi gacomoka gacoka no kuhorerete wega muno Ihura aranjirire ndegutinda akira andu ringi mahande miti mundu igwa ni kuhanda ri handa igwa ndi kuhanda ri ni ikare no hindi akaga kiruru ri akaririka na mbura ire yorire thi ni ma ino ri ino andu ni magirwo ni gutengarania nayo na no turathie na mbere na ona kuria andu megwitwo meteorological turathie na mbere na kumoria matuhe wega pio riera riri riuko rihana atia Mwenye wikinya mweri 15 guko ukira mbura ya nino na tondu mweri 15 irakinyire iyo ri tutimahe kahinda mbura ndoko Mombasa iriuka tumahe kahinda tuone uria gukorwo guikarite no korwo injira niguo asanti ithio ni jemwe no yetagwo Simba Simba twinake ni tuko tukiingira muno thiini wa ndereti tukirora uria bururi wikarite asante kiaro ni kianyu asanti sana na karibu sana mwerori witu rucini rwa mothe thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inoro TV ni matanya makwa taria hothe munaturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga gwitu mwe muto majitaga Jenga wa buino muthenya ni juga ni thayo tondu cio niguo twagire ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Roma. Jabaira, good morning. Good morning. Utika nai ndero kugeithia no atia njira ngwire ateto mutete tukomusaria ndo mwera twauta afro ni ciri wadaga tumenya twako na soborero na saba vindu very nice ureho ndio hoega no thayo wa mwathani na kuhora kuria kwa mbari citu he muthuri gwetwo ngirumirira uria twa maina as a center na nikurikana kuria kinganga twanaria muno future ya careers tari mundu ureka engineering ri tha ici ta Nairobi ri ni engineering iri raria thi mundu ureka IT kwa muhiano IT yo hiareka tha ici ri neo ndu kwa twikatiriri Jenga njo igire engineering kirwa maundu maria ikiona mweke gicunji kia mawira 70 hari 100 mawira macio matire maramenyeka na hojera kama wakang'e ngimuteithia nene kama gwa ata ingi muno gukinya ngoko no aingi matikimuteithia ndi muteithia muthenya uria reuka haha kore Joshua Mwangi akihutwo ni avata etago kama emuhana na ndira haya na ndare hero insurance na ndare huo mushara yokamenya thene yathi etago AI mwire kama ni no ni tumuteithia ndare hiro gukutuka teithagia kama gwaka tutonye na itu muthenya wa muthenya baitho tugukorwo tukionia muheshimiwa town yake uria hana nyire na tume compare na town nyingi no tubeto thome itha gumia ahibirania 11 kama harikemo hibirania emwe baitho baba guo ni mutungatiri ona guka ari mutungatiri no ndo mutungatiri ni dukataga ahibirania 11 riu ri gwitikia ni kugia na ma ya maundu maria twirigireire na kumenya na ati maundu maria tutonaga mariho amen
Cokera rĩngĩ. Ahibirania 11:1 rĩu rĩ gwĩtĩkia nĩ kũgĩa na ma ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire na kũmenya na ma atĩ maũndũ marĩa tũtonaga marĩ. Now faith is. Yes. Kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ gĩkauga. Very nice. But then nĩ ndĩrire kanitha iria ciothe legitimate. Rĩu manjikĩrie proposals cia kũnjoha kara. Jenga. Niti niĩ ngũthiĩ kũrĩo. Moke. Tone ngũkorwo ngĩthambia nyingĩ mũno. Moke kũrĩ we. Kũgũtania ũtu. Mahĩtia mothe maheni mothe magathira. Tuna mheshimiwa Ngunjiri hapo. Karibu sana. Asante sana. Kama mũndũ ndũkĩnjĩtĩrĩra harĩ kanyama nĩguo nyonaga mbaru itogete gũkũ rĩa. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Kũrĩa rwari nĩ nyingĩ central. Rwari central. Na nĩ ũkoragwo ho. Nĩ ngoragwo ho. Twendege cai na mandathi mũno kuu kwanja. Nĩ ũgĩkũrũka ũguo tũrathiĩ na o hau tauni ya uma poster. Gĩthiĩ harĩa hathikirwo mũthũngũ ũrĩa wa GS Scout. Rĩu nĩguo ikũrũka. Na kanitha ũrĩa ndereirwo wĩtagwo St Peter's Cathedral. Ũgĩthiĩ China. Nĩguo Chania. Agawe ndwĩrĩga kuu. Ndĩrĩgĩte. Tũgeragĩra rĩrĩ. Tũgeragĩra rĩrĩ ya kũrĩa kwangu. Harĩa ha. Ndakuona nĩ ndakuona. Nĩ karibu sana geithia andũ. Nĩ wega mũno Mike Gĩthĩnji Ndĩritũ na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo Kĩmũrĩ. Ndiĩrĩga Kĩmũrĩ kahinda karariho karaihu na no nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra na nĩ mũrateithia bũrũri mũno na meciria na gũkũria andũ na gũteithia andũ mamenye ndaigua Ndĩritũ akĩgweta ũhoro wa careers na nĩ ũhoro wa ma andũ nĩ mekwenda mageciragia kĩrĩa marathoma kana nĩ gĩkũmakinyia harĩa mundu arenda guthi wagithome githomo for the sake ya guthoma uthome githomo gigucoka ona gigutwara bururi na mbere bringing new information na nocio ni horo mwega na haria gweta haha ridini ya muthi ni kindu gigubatara twihinyie nakio muno ndoigua maika kiadia kwadia na Githungu faith is evidence of things hoped for substance of things not seen no igua ni daruta ni wati nathoma ndameruta haho no that's one of the most important things hadi witikio mundu wothe kona witikio na witikio ni gutwaraga mundu na mbere ni tuteithagia tandu bururi rimeboneka turarituha tuikaraga na witikio ati ni gukwagira betranathia kole Joshua how is it gukota MP different na njoke ya kiuria kiu na ngauga ona ndaigira bunge he mundu anjuririe gutuika mubunge korwo kuhana atia ngimura ni tofauti it's as different as being out of parliament and ndaugo niki we bunge wonaga acio ni guderire mundu we bunge mundu onaga ta andu othe maramenya we bunge bunge ni mundu amenya haya koguo ndu matamenyaga tukorwo bunge ithuothe so it's different but then also the benefit ya ukorwo bunge no ishitithiraga mundu mabunge no rithie handu no ndiritwo mheshimiwa ni Mike at least twaheyo rito riu ritiumaga na experience ile mundu agiaga kuma bunge ni teithagia nikio njuge gwithire gukari mutungatiri muthe wakwa ni mutungatiri retired na niwe rwenda darutaga na no rwenda daruta riu kinya tukiendisha na mandathi no utungata twatungata so it's a privilege that I hold very highly ndojokagiria ngai gatho muno ngiria mwaka yaketara na ngari na no karoga mareka reke njuge wira ucio ngawira rwenda ndendaga kuruta ndiarikirie na he andu ndirari sande ndirero mundu angigwa kigeranio ri ni gucokera acokagira ugathio geka revision na mundu mugitika ingia gwaga ria keri kugoreta kwere wakorwo ira mundu mugindari Joshua Moke karibu sana thengio muno na ukijitikiri nyambe ndikimugeithie na ngegeithie mwirorori witu njuge ni thengio ani ndu akujita ha ringi twari haha last week na otogwa njira chego Joshua Mwangi wa Githĩnji kuma Murang'a metumi gaturi tikirie ngegeithia andu othe ndende hani ngegeithie andu akora gwitu Murang'a na bona Ndĩritũ ndimutemena ngeithi nyingi muno ni muthuri witagwo Kamau wa Ndutu Stanley dagitari akoragwo haria Murang'a haria the Stanleys anjira ngoithie muno na njira tondu
nogeraga iyo gĩthi kũrĩa kwa nyukieni ona gũtuĩka ndaigua mheshimiwa mũkĩaragia hau ndaigua titawĩraga kũgera iyo Friday no nĩ agwĩtĩraga rũbaru kwĩ grupu akoragwo ta patron wayo ĩtagwo MCP original nĩ grupu ya inyitanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ ona moteti kĩmũrĩ no gĩakanaga kũu na mũthenya wa Friday nĩ holiday nĩ makorwo makĩrĩa tũbũri ũguo ũngĩgekinyia kuo nĩ magakena na ngeithi icio nĩ ikumagarĩtie mũthuri wĩtagwo Njoroge wĩtagwo Njoro mũthuri wĩtagwo Kĩbeti na mũtumia akwa ũrĩa Kahũti wĩtagwo Lilian anjĩra ndĩmũgeithie mũno oho ngĩmũcokeria ngatho Kenya nĩ ũndũ wa kũnjĩtara mheshimiwa mheshimiwa nĩ ũmwe wa andũ arĩa mũndũ wothe weriragĩria gwatuĩka good debater na mĩonere tofauti ya maũndũ arũmagĩrĩra kwetha arĩ mwena ũrĩa ũra support wa gĩũteti kana arĩ mwena ũrĩa ũtara support na no njĩtĩkĩrie njuge kĩng'ang'a-inĩ atĩ ngĩmũrora na nĩkĩo ndĩrakĩra mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ mũndũ ingiuga nĩ loyo na nĩ mũndũ focused oya mwerekera ona angĩkorwo ti popular arũmagĩrĩra kinyamũ icio mũrũgamo na kĩrĩa ngĩrangenia nĩ ngĩcera kũu nĩ aguo nararuga mandathi no ti mandathi oro ũguo harĩa Arware Central nĩ mandathi mena kĩrathi na wathiũrũrũkanga kũu wathiĩ gatĩtũ ũguo kaigua ũkĩrwo kaba kũrĩ kaũndũ karerwo kaba Ngunjiri kũu Nyĩrĩ no meaugĩra haha na ndawa Nyĩrĩ nĩ ũkũhũrithio nĩ ũkũhũrwo na mĩena ya kwaria ma ona ũngĩthi mĩtandao-inĩ nĩ ũkuona kinya andũ marathondeka maburi marandĩkwo kaba Ngunjiri so nĩ wega na kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ atĩ kura ciake ciaga kũigana he is a democrat kura ciake ciaga kũigana nĩ etĩkĩrire Wanjikwere eka ũrĩa gũkwagĩrĩire na agĩcoka kũruta wĩra ũngĩ mũndũ nĩ ũrakũria atĩ nĩ ihinda na mahinda atĩ when something yakinya hĩndĩ ya kũhurũka ũgathiĩ ũndũ ũngĩ tũtige kuoya ũteti tarĩ kũmandĩkĩrĩrio atĩ no kinya ũkorwo mbunge tondũ wĩ mbunge nĩ aratuonia wega mũno atĩ nĩ wega hĩndĩ ya kinya Wanjikwere atua itua no gathoma na itua rĩu nĩgetha next time maybe ũgeka wega na Wanjikwere ndahĩtagia na nĩ wega nĩguo njengoerere rĩ na kana nĩ ngũcokie ngeithi icio ũthiũrie Kamau Ndutu atĩrĩrĩ kana Ndutu nĩ survivaga mbura tiwe ũthiĩ nĩ ngũmũria kana nĩ survivaga mbura akanjokeria anjĩ ũndũ wakĩmĩona harĩa kwandĩka rĩ mũndũ ũgĩtwo Kĩberiti ũrajuĩre kũnjokeria anjĩ kauta nathiĩ mũndũ rĩ teke tũkuonie kũrĩa Nyĩrĩ umire mase tekera mbica icio cia Arware tũtwekerere mbica icio cia ndio kana nĩ harĩrĩirie tuona kũrĩa Nyĩrĩ tamuria ka mbica cia Nyĩrĩ kana nĩ iharĩrĩkĩte kana ekwenda atĩ haya icio rĩu rĩ kũrĩa nĩ kuo kwanyu kaya hudire mbica mwena ũrĩkũ ona Gĩthumo ũcoke ũrore Nyĩrĩ town nĩ rĩu tofauti ya Nyĩrĩ town na Gĩthumo nĩ kĩ ngwĩcia mbica nĩ ya gatene hanini ino nĩ ya tene na ndio ahurire mwena ũrĩkũ no nema Nyĩrĩ twatũire tũhana ũguo mĩaka mĩingĩ nĩ Gĩthumo nĩ ndĩrahanire ũguo tuga atĩrĩrĩ Gĩthumo yahanaga ũguo Nyĩrĩ ihana aca no Nyĩrĩ ndĩcenjetie Gĩthumo ndĩahanaga ũrĩa Nyĩrĩ ihana tondũ tũkĩaria biũ rĩ no kakwĩrĩgĩte Nyĩrĩ kũhakwo wanĩjwo na MD nĩ arerorera Bethere keto invite coaches ado the Nyĩrĩ na looks na HR othe na Karo anyama nĩ ndagire gwĩciria mbica ĩyo hũrĩirwo ha no ithuĩ kwaria ũhoro wa ma nĩ tawe ndĩritũ no kuma rĩrĩa waiganire ũguo ndũrĩ wacenjia uri kuiganira ri acha ndojirega abana we mundu tukodaga orere tukodaga okuria ndoje uri gukunda tukoragwo kunu kuonyere gutumete no iguru hau ni kundu twendete muno mato koragwo guku indo cikoragwo muhuko tutionanagia muno aca tutindakũrania no uthio gĩaterere kuhakwo rangi kuma Kĩmũrĩ kuhakwo rangi wĩra gavana rĩ aria na Nyang'nyong'o onake amenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ tũkuonania mbica ĩno rĩrĩa hakaranga o mũthenya tũgacuria o mũthenya tũgacuria o mũthenya ti njenga nĩ ndĩritũ wanyĩrwo igoku no gwĩkinya ũgania ndinacangĩra tondũ ya mũranga ndĩnonanio ndĩrenda kũingĩra mũno nĩrĩga gũkorwo ũkĩaria
thikũ cigana ũna thiru na no ari ũhoro wa atĩ mheshimiwa anjia gukorwo anyitĩrĩire ũhoro harĩa mũrũgamo ũrĩa oya nĩguo athiaga naguo na mheshimiwa nĩ ũkoretwo ũkĩaria mũno na mũno makĩria maũndũ marĩa marahanĩka na atongoria aitũ mũno makĩria gĩkũyũ-inĩ tũkĩrire tũgĩtukũra mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta bara we ĩtagwo bara njega eherarĩ rĩu nyingĩ nĩ twanjia gũkanĩra mabanga wenyewe kwa wenyewe nĩ ndona ona mũndũ gwĩtwo mheshimiwa deputy president akera andũ cokanĩrĩrai tigai maũndũ maya ona nini mwenyewe nĩ ngũthinjarie mũthuri ũgwĩtwo Uhuru tũikare thĩ twaranĩrie meciria maku tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩona na rĩu ũrarora wĩnja ũkĩrora thĩinĩ ũkoretwo ũkĩona atĩa kĩndũ kĩa mbere meciria ma gũcokanĩrĩra nĩ meciria ma bata mũno na ngwĩciria thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo ta bũrũri hingo ciothe kũngĩgwetwo andũ a Mount Kenya macokanĩrĩre tuonaga ta turerwo kana andũ monaga ta maĩrwo macokanĩrĩre makahũre andũ kũiguĩkaga andũ a Mount Kenya nĩ macokanĩrĩra gũkagĩa ta kwagĩa guoya andũ aya macokanĩrĩra mageka atĩa ũngĩrora andũ a Western matuire moigaga nĩ marenda gũcokanĩrĩra na ndũrĩ waigua andũ makĩmoria ũngĩrora ũngĩthiĩ Mombatha ũngĩthiĩ Ikamba-inĩ kũrĩa kũngĩ ndiũ nĩ kĩgĩtũmaga andũ a Mount Kenya moga nĩ macokanĩrĩre gũkoneka ta kwagĩa kĩndũ kĩngĩtũma andũ magĩe guoya na niĩ njĩtĩkĩtie kĩndũ kĩa mbere nĩ twambe twĩtĩkie ũteti wa bũrũri ũyũ witũ wĩkagwo na regions na tucitaga regions nĩ rũtienda gũciĩta kabira the reality is nĩ kabira cikoragwo ciĩkaga ũteti na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte mũndũ ta Mudavadi atuĩke prime cabinet secretary wa thirikari ĩno politics is local and politics is ethnic mobilization ito ni ethnic na kile gĩtũmaga na baadhi tutikana gwĩciria ni mahitia ona ũngĩthiĩ Rũraya ona ũngĩthiĩ America mũndũ rarũgama abagũcokanĩrĩria kura cia angĩkorwo mũndũ mũirũ abagũcokanĩrĩria kura cia andũ airũ wacoka gathi ukariria atumia wacoka gathi so ndio nĩ kĩtũmaga tuonera tũrahitia ũru nĩ mũcokanĩrĩre mũgĩtuĩka mwathi kũhũra andũ angĩ no ngiko mwacokanĩrĩra nĩgetha mwarie ta family mũrĩkane ithuĩ rĩ tũhũraga biacara rĩu tũngĩtuĩka andũ a Nyĩrĩ no na rĩu rĩtũ nĩageria gũtũthũkĩria rĩtwa rĩu tũngĩtuĩka tũgũcokanĩrĩra tũhake gwitũ rangi twĩte mũcemanio wa gũikara thĩ tũgũthũkia tũgaterere o nĩguo mũrĩ ni no bica ĩyo yahũrirwo na gũkũ thutha no tũngĩtuĩka nĩ tũgũcokanĩrĩra tuge twacokanĩrĩra mwena ũyũ wa na thutha na gũkũ andũ matarona kũrahũrirwo bica kũrekĩrwo kĩmũrĩ na tũkuta na tũhake rangi rĩ nĩ twacokanĩrĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi fulani for a particular reason so the calls here deputy president na andũ arĩa angĩ makoretwo magĩtana makauga rũrĩrĩ nĩ tũkwenda tũcokanĩrĩre twambe tumenye kũrĩa tũrathiĩ tumenye transition ĩyo twĩ nayo ĩrorete kũ nĩ njiguĩte andũ magĩikania na magĩtindĩkana makiuga ĩhĩ mũnene wa regional kingpin nĩ ng'ania ĩhĩ ng'ania ndarĩ oima ngamba ngoiga regional kingpin mũndũ ti gwĩtietagia na nĩ wĩra tigiti bina regional kingpin nĩ gĩti mũndũ nĩ wĩra mũndũ akoragwo akĩheo tigiti mũndũ akoragwo agĩtia ũndũ rĩmwe tuonaga ta gũtuĩka regional kingpin tarĩ ũthamaki wewe niwe utuĩkaga mũndũ ũrĩa ũrehagĩrwo mathĩna ma rũrĩrĩ na no nginya ũkorwo wikarĩte handũ ũngĩhota gũtatua mathĩna macio so andũ mangĩciria ũguo rĩ kũria no regional kingpin kĩũria kĩu nĩ kĩahũtha at this moment in time no ũngĩthiĩ ũrie wĩna thĩna koniĩ rũrĩrĩ rwitũ akwĩre haya ndigĩra wĩra ũcio nĩngwaria na ng'ania twĩnake kana nĩ ngwĩtana rĩu ta rĩu nĩ andũ aingĩ mũno mangĩgwĩta Mike na ti aingĩ ũngĩthiĩ no he mũndũ ũngĩgwĩta akwende ndatwarie rũrĩrĩ ndeto cia rũrĩrĩ no thiĩ hau niho mũndũ anjia gũcira regional kingpin anjagĩria ha ati ng'ania no ete atumia othe a Mount Kenya na metĩkĩre gũthiĩ no ete andũ othe a Mount Kenya makorwo biacara-inĩ ya matatũ na metĩkĩre gũthiĩ kũmũcemania nake so tukiaria ũhoro wa gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ twaria ũhoro wa gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi na thutha wa mũndũ kana andũ mangĩtũteithia tutware rũrĩrĩ na mbere so the first thing no kwamba ku discuss twacokanĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩ what is the purpose twacokanĩrĩra twĩke atĩa angĩkorwo twacokanĩrĩra nĩ ũndũ wa kahũa na macani na iria nĩ ũndũ wa kũhũra njohi cia ibango nĩ ũndũ rĩu kĩu nĩ gĩtũmi kĩega because ĩyo nĩyo interest itũ na no nginya tũkaririkanaga harĩa tũrĩ mũthuri ũyũ nĩ anjĩrĩ nĩauga kĩndũ gĩa bata mũno rĩmwe nĩ tũregaga kwehera handũ mũndũ no nginya agetĩkĩraga ũgadi nayo
muno nginya getikagira ni ndi arata kinyo muthi na ndimeraga matari metikira githurano ni giathirire na gutiathire uria twendaga mukihoto bathe no tikiri no ni danije ta mweri umwe na ruo rwingi muno gicoka ngitikira tikiri na kuhoto kana kuyo mwe ekegwire agikotio wikarire giti kia bunge onongira atia itikira ni kuhotwa hotiro utie number 2 na ndungeje kuga ati ati anga ni mekire he mathafu twikaga ona kura citu resort citu tukona matiranyitana no riu thina ni riri mathafu macio ona ungitwarira u ndungimuiguithia ati riwe ni wagu no kuruta wira wa kurugamirira ki andu anyiri town and the sooner you agree nakio guga uhoro wa kigeranio ungigwa kigeranio urege gwitikira ni urawirikira ni kindu kahituka ringi turaugaga ni ndetikirire ati wira wa Nyiri town kurugamira bunge kahinda gaka wina mundu ungi ndagitare mathenge ndwetagwo mathenge na ni season ino na ni season ino yake in fact agithie kuhitithio ndari mundu wa mbere kwandika page ni nagiuga riu ni kahinda gako ni karathirire muthuri uyu niwe arugamira niwe itemi ria muthuri uyu nake tumuhe ni gataruka ria kana ku wetha gitikio aingirire akana thete matatu mbere uguri itemi riake na ni by the kuria wothe thiaga jika maundu meri gacokeria andu Nyiri ngatho ni kuhe mweke wa kumarugamirira na mahoya na ngwataniro twari nayo na ngamuhoera we mwenyewe hau njuragia andu mahoya maria mwahoyagira na ngwataniro mwari nayo nani munyitirire muthuri uyu na atongoria ria othe me thirikari ni thaici ndu wira uria maruta ri twitu agikohe farada akinyitie ndekirite kilomita 1 emutie ndekinye kilomita 2 mbere ya tugacoka kurania ciuria ringi kana mwenda ugeterera kinya gacoka karikania ihire kerike uguo uria weho arute wira ini nigetha tukiurania ciuria ri mundu akorwa nige ciuria na wira tutanathi kure Mwangi ri deputy president akwatwa kiugo horo wa 13% ithui cio ni ithui nie na Uhuru na andu aria angi no gukoneka tawere uratuka voko muno toraria muno kinya ukira aria njenga mathurirwo aunda Mwangi toraria muno andu makoria atiriri ukona ki itondu mwerirwo atiriri tweterere mwerirwo mweterere ena hierarchy andu aria mautire wira acio nio mekwamba kugetha matunda and actually is the philosophy niguo kwagirire niguo kwagirire riu ngeuria atiriri tondu urenda ukona ki itondu aikorwo uraria urwa uiguano muno nginya ukira aria marathuri mari ite-ini akiama kia deputy president kindu kia mbere ni wagiriru niwe haria kihoto kiri no nginya gikorwo kiriho kana wi mwena wakio kana nduri mwena wakio angiko kihoto kiri nitugubatara tariu ndaikarathi twarikia githurano giathira meri tairi taturi twacemania na andu twari na Azimio athuri we akindiriku akija mheshimiwa no ni murahotirwo ni hacho ni mwana twahotirwo riu mumenye mwaheo wira wa kurangira na guteithia Rigathi wa Gachagua mwira ngimura ngirora thuri acio mari athuri eri twacemania handu mukawa ngimurika ni mamenya uria maroiga makijira acereke ngwire mheshimiwa githurano mari andu matuire thirikari-ini very senior level thirikari-ini majirire githurano kiri guthira thirikari ndengirire ngi riu mumenye muthuri uria twinake waragia teithwe ungigia thina ungithie gwetha etagwo Rigathi wa Gachagua ucio niwe wi hari iguru na hatiri mukuyu ungi umuhitukite iguru kwa gikoni urenda ruriri rwitu ruthi na mbere na ruthereme mundu ucio no nginya muteithie ngimura ni ndaigua na haha no haha ukatabohe hinda riu hinda riu rithiete mundu akihonaga mundu ni kuhona riu ni honete by then ni kuhona ni ndahonire ni ndakinyira handu ndahanda itunguru cia ndagetha itunguru cia mbere ri igure ndacokwo niki alafu something else waikaikara hanini ukaje kwiyuria kindu tuturega gwitikira ni ati Uhuru ni etikirite ni arikia wira wake Uhuru agituhe option yake yetagwo Martha Karua atura ni ndainukari ndenda kumutigira ruriri etagwo gathagico ya gicu nake mwena ungiri ukiuga ihie rekithie tungienda Rigathi wa Gachagua koguo for sure options yari igiri hatie na option ya Uhuru option yari idari revaini option yari ruriri rutigwo na Martha kana rutigwo na
na Gachagua andu mathi haria balotini ri ithu tumahete ndeto na tukuga thirikari ndi hotagu na tugeka ati magitwira bana tutiguthi na guku Kirinyaga tuguthi mathira marikia kuga uguo agiko we muikari wa Mount Kenya na nwe ni andu titu mundu twakitwo ni mundu ni andu mucemanagia nao barabara makwira ithu mweshimiwa ni njirago mucimani twakwendete muno no mwena ucio mwari tutigiokire ni andu nginya to nyumba yani ni andu muracemania nao mukanywa cai ni andu matitutindaga tugikara thi nao makwira uguo kamwe niki haria turathii ri wira tugubatara turuteta bururi ri muthuri uyu no ahote mutumia ucio ndangiahotire riu ri mugukimbisha nate itokinya witikire na witikira ri nawe wira waku ta mutongoria na mundu anaheo wigiririki wa gutuika ni urarugamirira andu nundu wigiririki ucio tutirutaga wira ndu twi ofici ndutaga wira hingo ciothe once you been elected ona woima kugia kathina itura no ritumanirwo tathie mutumane kwa mweshimiwa muone kana ari kuo oke atuteithie na nehothagio harabi nituhothaga agacho na gwiciria jakete makanitha maingi kahinda gaka mukira the same period demo bunge neke no ni tutirutaga wira ni undu turi ofici tututaga wira ni undu turi kwende ni ndimona mutungatiri ni tutungataga ni gutungata nikio mundu acoke arikarike murago ndwithina tutiethaga giti giki nigetha twiteithie ithui na hani ho mundu iganagira twikarire thi tukirikania ni ndenda kumikirona na mundu uyu ngigo akumikirona mukiga mwenda gwikirwo ni ngania ni mutingirwira hau exactly no nginya witikire na nikio kwenda ngirikia gucokia hau riu nigetha summary skiuria kiria wanjuria keke atuma njari gukira andu aria mangituka nio mari mwena munene ni undu twarikia siasa tucokaga tugaikara thuo no twikarite yo haha ungiuria ri ndiu no ari UDA ndiu no ari kwa Wajakoya no twarikia githurano umuthi agikoni na macani hatie mundu wa Wajakoya okay no tukiuga ati na mundu wa Wajakoya no no gukuthini utigiaga guku citizen okay kigana no riu tingitwika ati twaikara thi ri turiciraga cira wa haria twari no nginya tucire cira wa kuria turathi na giko cira wa kuria turathi ni macani magiete riu muthe wako ni ari macani na mwako ndona tari mukenu riu kinya ndona na yacijirie ka number plate ka ngari ni enda gwikira ngatu ki ngari ni kamenya riu macani ni mathiete ki muthe na kanyamu andu aria maendia iria ndira tugombe twiri kona so that is what you are looking for ultimately gite kingio yo kakio ni Ngunjiri kakio ni Ndiritu kakio ni Mike kakio ni mundu uria we ndugutaithika ni undu mushara ni wakwa we urenda gite giki ndinakio guteithie we ugie na bara nigetha utwarage iria ria so enable it's enabling okay that's it Roni gana Joshua tondu nyingi twarora truth be told kwina Njatũkano nene muno thiini wa Kĩrĩma nene muno na tutire turakinya haha mweshimwa auga we ni akijire handu agitikira na onogo ne amurire kidogo ni acokire kinya handu agitikira ati o niguo kuhana turi ona andu thiini wa gikuyu giki gitu Kĩrĩma giki gitu turi ona andu matari maretikira ungijuria nie ne ganyambe njuge no tuikare ri tu tatarurire tukorwo tukigeria gucindanira kana gutuika kindu gitakoragwo ho kindu giki gitagwo kingpin baba ni kujitikiria njuge ati Gikuyu kana ruri rwa Gikuyu tutire a kingdom ati twathagwo ni kingi uguo ni kiundu tweigirira twagwa turenda gutua ati mundu ria wi hara iguru muno githirikari niwe kingi witu no we are not a kingdom tutiathagwo ni kingi na niko njetikiria njuge ati ona tungicoka na kuthutha na history gutire hindi mutongoria uria wa kire na kiambata muno na gitukania gwatha bururi okite siasa ini ari kinyi wa Gikuyu in fact reke nje gucoka thutha muno njoke ha muheshimiwa Uhuru wa Kenyatta muheshimiwa Uhuru wa Kenyatta agiuka ndagukite gutongoria Gikuyu in fact akirego ni president Moi akurehetwo mutongoria wa kiama a national party vice chair wa kiama kia national na presidential candidate wa bururi wa Kenya ti candidate wa Kikuyu kingship uguo giki ni kindu gitari ho no gitume tutuikare tukirwira kindu hatari no micukia kire wa kwanyu na mucukio aririe o hau hanyu akiuga ehe mundu wothe urenda kwaria ndeto cia Gikuyu na kuria kiuria giothe gigie Mugikuyu
na kuga kindu giothe kingi Mugikuyu atagereire hari Uhuru Kenyatta. Nituguka hau kuwin ruriri riu rukuone we riu niwe ukuruhe direction both economically politically iyo ti kindu kibutagirwo na ti kindu ngithike haro gucindanira ugucindanagira kindu kingi no by virtue no chief kiu ugucindanagira na ithuĩ twakuoya wi mutongoria witu ujitikirie njugi atiriri thirikari ria twene otha ici kana ballot ya 2022 hari metha-ini cioneki igire cia Uhuru wa Kenyatta. Kioneki giake kia mbere kiria arotete between 2013 na 2017 hinde gutwikite tene yangu 10 yako 10 kiari metha-ini. Kioneki giake gia keri kiari kiria arotete between 2017 na 2022 ati bururi ugutigwo thutha wa baba. Uguo cioneki iria ciari igire cia ballot-ini major ciari cia Uhuru Muigai wa Kenyatta. From where I sit, kioneki kimwe kiari gia siasa torogera kandi ya baba Kĩrĩma-inĩ moso yale ya like political stability thini wa bururi nayo kandi ya President William Ruto yale an economical revolution yale kandi ya siasa ya ke economy anakyo kinya campaign ya President William Ruto ame thirukeirie uhoro wa economy uhoro wa mama boga mutu wa boda boda yule akwa chini bottom up na maundu tamacio naguo mwena uyu ngwaragia uhoro wa thayo bururi-ini madura ivetu uguo na Wanjiku akionekana ati agithi ballot-ini onokorwo tu othe igana kwa igana Wanjiku ria muingi wa Kĩrĩma onekire interest ciake ikoragwo iri economical than political na nikio kura yake aikirie mwena uria waragia uhoro wa economy agitigana mwena waragia uhoro wa siasa tukiume kuma hau in between miaka eno 5 ujitekerie njuge ni twagirwo ta ruriri tutige gutwika tari turi andu nomadic. Andu nomadic ni aria ndurire cia guthama muthe twi haha rucio twi haha ona mutage bete kugetha kiria ki hau ni mwambirie ninge kubanga thabari ya guthie riu turambiria kwaria thabari ya kuria tugathie no already haria twambite gukinya tutiambite kugetha to the maximum ya haria turi ujitekerie njuge atiriri tutana in the formative stages ya githurano ku kirari hori niye woni wakora na gwiciria no ha kimuro-ini da express my opinion ngauga ati twagireire ta ruriri angikone tugare tunyitanaga o kamberia iguthio bieti ni kambe ya Kenya Kwanza kana ya Azimio mundu ucio gitikiu tuonekete nikio kiraheo kia running mate gikorwo ni ruriri rwa cagura ndikano anyita ati ni ruriri rwa ikarathi andu ma Kenya Kwanza mauga atiriri mutongoria uria twaneana ri ni uyu naguo muno rauma Azimio ri uikare the ugi atiriri naguo mutongoria witu ri ni uyu but uguo gutiahanikire andu aria mari Azimio from where I sit tio methureire Martha Wangari wa Karua ni mundu ungi wa merire ni uyu ona mwecimu Ngunjiri ni ara confirm ati Uhuru wa Kenyatta enda kumatiga moko-ini ma Martha naguo mwena uyu ungi tia gikuyu mathire makiuga ati running mate wa Kenya Kwanza ni Rigathi wa Gachagua ni the presidential candidate wa cagurire worotire no kumuteithia so me from where I sit gutire mutongoria wa igithanirio ni ruriri uikereire ite icio ni choice ya the presidential candidate uria wari hindi yo na niwe president naguo mwena uyu ungi ni choice ya mundu uria wari tayaga kuma wathanini after miaka yake 10 aretho ucio niguo muteithie kuhotana aretho ni kandi ya kuhotana but the choice ndio twari horo wa ruriri ni turare cindana haha taking pin wherever ko candidate ararehere uria ukumuteithia agikuyu makamuikiria kura ungirora kandi ya mwena wa Azimio ri choice yake ri yuma maita meri security yorio kumaga na in the hope ati makahota gutirutu kura nini cia Kĩrĩma so oni magocaragia kura cia gucinda mwena uyu ungi motivation ya gwetha running mate na level deputy president from where I sit they moso gucaria kura tondu kura cia Kĩrĩma ri sima already ni iguthiete kwi President William Ruto na nikio kinyongorora kinya thaici hindi ungorora 2013 2017 ni twaragia muno horo wa Uhuru to government it was like a co-presidency tondu President William Ruto then arehire kura cia gucinda the winning votes ciokire na president the now president William Ruto no thaici na nikio raigua kandi no ya co-presidency ndiri iroka handu ona gutire gatamu kare karanyitithanio ta is like we have a co-presidency na nikio kinya tukiaria horo wa thirikari turauga thirikari ya mugathe William Ruto tutire turakinya hakuga thirikari ya mugathe William Ruto na mena ndiri raingira kaundu kwa batika tondu kura ici citu tukuneanaga
gutire kura itwarirwo ni running mate cia gutuma kandi mwena fulani ucinde already andu mauma kuu. In fact ko ni kura cia gucinda cikuria na giti kia deputy kana running mate kingiumira either western kana ringi coast kana icigo icio ingi. Ogwo from where I sit mugikwa Mount Kenya as of last election ni agotete ati political kingpin wake ni William Samoei Ruto na nikyo kinya choice yake uri achuzire gutira na vote tondu choice ino igukaga na ni ataririe wega nyima na candidate tatano ngororaga akihoro wa governor wa Kirinyaga akiaria horo wa Mheshimiwa Ndenyero akiaria horo wa Professor Kidiki in fact kinya Mheshimiwa Alice Wahome ni ataririe ati nyima na candidate go choose from not the camp community choosing from. It is the president who is now the president what choose from. Dikana twanyitana whether it was choice ya Rorere kana not Rorere ore nito choosete captain witu. Ogwati wa gutuka preoccupied na kuria tugathie tuliganirwo ni kiria twina kio thaici ni munene muno tondu ni kurus focus. Ujitikirie jugi atiriri aspiration cia mundu kwenda gwatuka kindu rucio itiagirire gutuma tukunekanirie kiria turaria umuthi ndikatwanyitana ni turagethire magetha kimena kiu turari mugunda na turahanda na turagetha magetha macio turagethire matiairo gutuhinga maitho twage gucoka mugunda kurima rita riri ogwo andu ku express kana kuoneka ta marenda ku express kioneki kiao ringi hindi ya igoka gutiagirirwo tukweta ari ngucanio kana tari haro rucio rutiairwo kurwa na umuthi rucio rutiairwo kurwa na umuthi in fact ona itiairwo gucindana tondu twairwo ritura chief kiria twina kio umuthi twiregeire kura tugathie na tutigatai kunyitana gwitu kuri aspirations cia mundu o wothe na nikujitikiria jugi ati ungira rurero wa Gikuyu o kundu guothe wathie even outside Mount Kenya na nikio itagira twi confine ta presidency athuragirwo Mount Kenya kana ta mundu uri ungi ugoka gutongoria bururi aka nigiciko kia Mount Kenya ikurire cire ikiha Kĩrĩma-inĩ igatua ungithi Mombasa wegutie the dominant kabira iria ikoragwo ku namba 2 kana namba 3 ugokana na Mũgĩkũyũ ungithi Lamu the same ungiambata Turukana wegutie the dominant tribe namba 2 ugokana na Mũgĩkũyũ ungithi Uasin Gishu the same ungithi kinya kura Nyanza wegutie namba 2 ringi ruriro wa Baruya namba 3 ugokana na Mũgĩkũyũ. So mundu uri urenda gugatongoria bururi tondu nie ndirona mundu ati mundu uracaria gutongoria ruriri mundu ngikoya na meciria ma gutongoria bururi ni hake ambiriri agithondeke ndugu na kuunja atige ku confine haha nyumba tondu no turwe haro ya nyumba tuliganirwo nigetho tuke president ira demand uthi beyond kirima kia Mount Kenya na no tuguthi na tuguthitugia ugu na ujithikire jugi atiri hinda twikirie kura riu Kenya kwanza yathurwo ni 8.1 no 7.1 Azimio mari na around 6.9 no ni twikura andu aingi milioni 8 mataumirire 8.4 ogwo no okoro mundu ucio na katara express interest cia keri maybe arageria go convince the 8.4 iria itaumirire we nawe muone ari threat taroka gucaria 7.1 ndikaranyita eho already no okoro we arenda gucaria njira cia go convince the 8.4 itaumirire we nawe muone ari threat ya kiria kiaumirire no gwati wa kuona mundu ucio ari threat from whichever angle ukumirora ri ni econgagiriria kinya ikundi cia mundu akambia ku form even militia groups taru Mheshimiwa uria wegite-ini Nyeri town angambiria kuona Mheshimiwa Ngunjiri tari threat ukona ona no ambirie gwetha ikundi cia guthia ikimugagiriria itari nguni angeigwa ari insecure agirirwa menya ati 2027 ballot-ini toritwa riake rigakorwo ho rigakorwo ritwa riake na mangi aingi na Wanjiku ni akaumira gwikia kura na mundu ku express ni ngenda gukorwo ithanduku-ini ri is not a threat turia weho so angikorwo kwigitegete go kingpin ni no nyende kumenya agikorwo ha cabinet yake yosemanagia ha minister mathura gwati tondu na no nyende gutuika kingpin by the way atarere ndio kaje tuakwe kuikiria ntuwikirie okay atarere Wambugu kwina haha kirire mbere kigo kiria ugia search thĩinĩ wa Google kire GMR ndio haria gikinyeti tondu andu maruga atirire weo urumwe rutie na githurano kugu urumwe uciareke tondu kuratuika atirire Agikuyu ri we uikara macina ni uigwa kinya ndahitia bara guthie Nyeri ati haria Agikuyu mari njenga economy imahurite o uria
ya mahũrĩte ona makĩria. So 2027 it will be root of us as economy. Iyo nĩ kandi ya mbere. Na maciara ma bipartisan megũciara ki. Kwacoka gũkerwo atĩrĩrĩ, well, ũrũmwe wa ũkũyũ rĩ, will it matter? One, do you have a party? Mũkerwo no. Ona Jubilee yanyu tutimenyaga yahania nduma kuiri. No nduma kuiri tutimenyaga kĩongo nĩ kĩrĩkũ mũting'oe-inĩ ũrĩkũ. Tondũ wa twakwĩrwo guo tondũ wa thĩinĩ wayo. Nĩgetha nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, the president has options. Ona kĩra twĩkire university twĩna njenga. Options cia rĩrĩ. One, mutie na kĩama. Udati yanyu. Nĩjũ kwenda andũ mekũgĩa na options cia kuga ũrĩa mekwenda kuga. Na tũkona thutha wa gĩthurano kĩa December. Andũ matige njenga hohi. Reke tweterere tuone ithurano cia December rĩ. Structure na outlook ya party rĩ. Nĩ tũkamenya nĩ kĩama gĩa Gĩkũyũ, nĩ kĩama gĩa Kenya kana nĩ kĩao. Haya. Ĩrĩa ĩngĩ rĩ, the elevation of Musalia. Akorwo nĩ ndiona makĩgucania na mũthuri wetagwo Kuria na agacoka akongerwo foreign affairs. So it's a very huge budget. You could compare budget with versus yao. Ĩrĩa ĩngĩ rĩ, mũndũ mwazimio rĩ, mutiakinirie baba. So jasi ciake ciugaga mwari andu a maheni. Mutiumirire na kuhenia mwahenagia. Ni kuria mwari agira baba ng'oro. Mutiendaga athane. No nĩ mwamuhenagia tondu riri ona wewe nyerere ndwekiraga mbica ya baba wekiraga ya Wambugu kwanja wina thenya weruhite wega muno no ndwekiraga ya baba hau iguru ona gwa kanini ona gwa Kirinyaga kwanja ona Kirinyaga ndethire mundu aruka baseneta no governor ndiomire nyonete kwe twika atiriri Raila Odinga ri agakorwo so in the event agakorwo kiuga mutire na kiama na baruya mundu wetagwo Tingati mukenie ne Gikuyu na udomwe consensus ya thuria ya tatu kane president yule weho kane Musalia Mudavadi kane Raila Odinga ni maruga Kĩrĩma kirari kiritu muno kwa haica koguo turagiria tiriri gutikubatara gukorwo kwina Kĩrĩma gya kwa haica riuri hau ni hohorori mundu itu thengi muno nyambe nyajina hau handu aria moigaga ni twahenirie baba tuthekaga ndukoiga moigaga uguo me bunge makiuga magitwira ithio turi mucii Maguo uguo me bunge o matumirire twaria baba makiingira bunge o MPs o ada moina wa Azimio acio bara twaina Azimio acio moigaga ati twahenirie baba ri o matumirire twaria baba ikimaingiria bunge ithuire twaria baba ri kamuikia ni uri atuinukirie mucii kugo makiuga ni kwena ni twahenanagia ri makwenda na ndendire umwe ni mundu mukwenda murore agiko ni kwena ni ndahenanagia ni ndingia gwetire baba handu ni kwanza kwa njira undu ni kuokaga kaingi ni okire nyiri handu ta maita mugwanja mwako wa githurano ati okaga kura coko cigaikuruka cigaikuruka ogo riuri anyway mwena gwatu mwamwendagiria muhuko tabangi ni wakwa ni okire ndamucokanirie andu maita maingi ni undu angerirwo kindu kiuru kundu kungi afatare gucokia oka gucokeria nyiri town kura ciakwa cigaikuruka anyway the purpose nyambenya jina kindu ya gwetu gikonie today yesterday today and tomorrow challenge ya ira no muthi na rucio na ni kindu tukwenda twicirio muno ira ni ndimu taga kingpin ndimutaga murugamiriri wa ruriri o ruriri ni murugamiriri wa ruriri ira ari uhuru rucio no akorwo ni ndie muthuri ka ndiri tukana Mike no muthiri no wiho no rimwe ndona tatura hau niho turorira niregathe umuthi nirigathe kana ni turamwenda kana tutiramwenda in fact thuri cio ndimwirire manjirire haha hatiri na uri uraigua ni kiria kiriho eheria emotions eheria emotions mwesh ni kiria kiriho na utetiri wa ndwendaga emotions na uteti wendaga ukadeal na kiria kiriho you deal with what you have not what you want kiria kiriho umuthi kiria kiriho ni ati for the next 3 months na mieri 10 3 years na mieri 10 ungigabatara kindu gikonie interest ya ruriri rwitu na ni urabatara mundu wa thirikari aguteithie gutiri mundu iguru ya rigathi ungithie kuona no ajia hathi kwa MCA kana wone UCS mwana yetake kana ki no ungigabatara kwamba thirikari hari iguru biu
mundu uri ukambata iguru biu ungioya thimu akwire ati wauga ate mundu witu irigathi wa Gachagua as a fasting na reality ona rimwe nyonaga ta kiria thina uria twina guota community ri ni andu aria metikirite na matari maretikira ni uri kuona reality no ni thimu ni iPhone he mundu uga ni Samsung na mundu uga ni Oppo no reality ni atinike riu aya maruga ti iPhone ri no ndi gutiga gutenga iPhone ona oiga ti iPhone ko kwina andu magiria kuga ihi munene wa rurire kaida akatiri gathi but that doesn't take away nundu umuthi na niguo njugire mundu ria ungitana mishemanio ikoni Mount Kenya umuthi uti mundu iguru wake mundu gitena president no etane president no ete any community any group ona Mount Kenya no mundu ngiuga ati mwauga matatu ni mwahinyiririo Nairobi ukaitu ikarethi twari ati mwauga twina dawa shira thukia anake itu rurire ukaitu ikarethi twari mundu ngiuga uguo na the second thing ni kwenda turirikane president hari ariri githwano gigiuka twika campaign nyaugaga ni kingpin wa Mount Kenya umuthi ndagiuga ona ndagitikira muge niwe nundu mwamwita kingpin wa Mount Kenya ri athie Nyanza ri bekwira nate wanyita so president Ruto ndagitikira gutwika kingpin wa Mount Kenya githwano giathira atwika president hau ni heheire gutwika ndene watwike kingpin wa Mount Kenya utiri gongona aruteirwo rire Gachagua ona ngikoni aruteirwo igongona no kureka kwene gongona aruteirwo but even for his own interest amuteti no ginya andu othe amona ni aguthie Nyanza mamwe guku Nyanza we niwe kingpin witu undu tungienda kindu gya thirikari we niwe tungiti athie Western makuga we niwe munene witu that is a fact no agithie Western ri aba gwita musalia andu akumarenda ati igwari litutudikite muno munene tondeka ikaundu kaigwa tugathie nako wanyita kono ginyo kona mundu uroria kwa nyuri kuraire ati kurathie ati wanyita na nikyo agenda guthie Mount Kenya ri mundu ria angiuria angituma tetandu matura makwa nyui nigetha ngiuka ri mwakoro mufangite kaundu ndingikate ndingimuteithia nako no atumire rigathi haha woiga uhoro wa kirima kurituha kirima ndiguice ni kaigo ni gukorwo gikihuthu kaigo ni gukorwo gikiritu hingo ciothe I think it is ngikuhutha na ni ora digenda gikahuthira mundu digenda gikahuthira mundu nundu hari gikahuthira mundu hau no tugakuoana no nginya gyakorwo gikiritu nigetha ukietha kura cia Mount Kenya ri ukenyihia ugathie ki undu kirima ni kiritu na of course mundu wothe no ende kwihuthiria wira ungiona kirima ni kiritu ri no ende tugicoka ri ikahutha na kuri njira nyingi muno ya gukuhuthia ni kugayania tu we andu agikare giki mweri tuga balkanization ni tinia gacunji kanengerwo ngania tinia kangi kanengerwo ngania tinia kangi kanengerwo ngania tungitikira gatini uguo ri of course ni gikuhutha kuri mundu wothe urenda guka Kĩrĩma-inĩ no ni giguturituhira ithui andu akirima ni gikwaga value ikwaga value na itakwaria uru nikio wonaga andu tukitita tukeri horo wa Western rehaga thina niki ni undu kinyo muthi ungithie kuuga kaundu mudabadia kuge twikirwo kina wetangula no kire uge acha tutienda na munene uri na jino mala nake uge hihi ona twenda giki maikara mari ataturi agikorwo uma na ngiri imwe na no wekire kindu kimwe kumira bai mwikatiri bai mwikarethi mushire mumenyete murenda rekejadie na aya mefagite o uterie ni gutira undu agikomoje gukararania hau kana guthio na guku kana guthio na guku ni mwikari yothe mwitire koguo tu ithuĩ ta ruriri tukirwo tucokanire tutiacokanirira twake mundu turacokanirira nigetha tuheo gitio first ni atongori yothe number 2 mafataro maituri haha nigetha rigathi kana waiguru kana dede kana nugi wa consider kana Alice matuke no makonsido ni kana Kindiki matuke no makonsido ni Ruto ati no matukera ni meets kindu kia mbere tukanda twambe twetikire ni ati ndu ni amenyete Mount Kenya inakura arafatara and nikyo the last election and meet amie na yeri mari ya Mount Kenya mara ke kundu yo ni radi itagwate ile
ya kugwithia yo ni ari kura ya kugwithia kaja makara kagoitha kau niko ga kugwithia kagwa mwena uyu ni waingira kagwa mwena uyu ni waingira so it was important na nigetha hakinya hauri tobe tudirikane ati Mount Kenya ni akinyira handu ikiambe gikararia mu uthamaki ule wari ho hindi iyo uhuru wa Kenya na ikimukararia mate kwihitha kiwa bana munene akatutiuthira kuurenda koguo nimeingiririe mathabu-ini na hinya twi metha-ini na kurenda tuthi tutiguthie twenda guthi na guku so they became kwa maliza wende ta haida kemwe please kidogo nenda jikirie nitugusoka nigera thie na mbere nitugusoka niguo uketo Negatho nyingi muno SMS ni nyingi muno. The problem with Kĩrĩma leaders don't unite, they don't talk and agree together before they talk publicly. Mundu wetu Margaret, good morning. Kimuri, it seems Mount Kenya leaders only mobilize for themselves, not for region residents. Why? Milk, coffee, matatu industries are not performing as expected with our leaders in power. Niguo aroria. Sio ginaki akauga ni ngatho nyingi muno ni gukorwo mukiarĩrĩria cia Kĩrĩma nino ni ndereti yagĩrĩirwo ni gukorwo tukiheo tugikundio tada o muthenya. Oh, very nice. Na andu ingi muno makugeithe mwesh ndona umwe arauga nginya ni neighbor yaku akauga ugeitheke sana. Ngatho nyingi muno thii nambe na gutuma SMS cianyu tuikirie tucoke kaida tari kunene. Megatho nyingi muno ni SMS ya Ndatho ma good morning era muthuriti wa Wambugu Ngunjiri ni tumwendete muno na turamwenda 2027 ni burumatigari burumatigari cio nake akauga gikuyu gitu ni tutige kurania no mutongoria wa ruriri rwitu twambe tunyitane twimenye na tutige kuiga ndambere tondu kauga abunge a Kĩrĩma nio makoretwo meigite mbere no nake he ungi meciria make na ngina muno ria ndona meciria ma eroreri aitu akauga atiriri alafu Mike, let Mount Kenya people today know that the president has already thrown them under the bus. They should know by now that the president's political heart is in Western Kenya. Yeah, we have already been politically dumped. Just look at how Akuga Mudoto Mudavadi is entrusted with major government responsibilities. We've even been seen that it's Mudavadi who has been sent by the president, even internationally. Arauga omakirora haria mari marona tagoro ya mutongoria tari Kĩrĩma-inĩ rĩu muno terathi icenjetie no dereti na meciria ma ona aria maratwirora na kutokora gukurekeria tukureketere options tugo ati Kĩrĩma ni kirituhagira andu aya eri na kuratwika atire ninge no gututeithia ati ni rita ria mbere ayikuyu maratukanire kuma kuri andu eri outsiders tondu they did not have a presidential candidate. It was between Ruto and Odinga. Ati Kĩrĩma kiratukanire kuhitukira kuri andu eri ananja tondu maita maingi twakoragwo twina candidate witu riu utuongerere kiundu kiu turacie hau oro wigi ati options ya eri Jubilee ni muoraga muratunya nginya mweneo uhoro wigi musaria ni agweta nhoro wigi riri ngeithi ici kuratwika ati president ni macemanirie na mutongoria wa mung'ethaniro ati tweterere ngeithi December riu ati regaikia nguo December riu igwete ndeto icio riu kugubuka koyore ne batie kuyuria terere karugano njenga agana gohoroga njegana itugano iga twale andu mahikanagia no le guthiaga ne gutwethera kamwe hau niho mugikwa batie kumenya ekwebanga ate nie ndingiorio ndingiamba kuga mugikwa mbe atige gwiciria horo wa nanja maundu mari utai na control na muri macutigana namo umuthi president Ruto no akorwo ni arenda kwariria andu a Western na ni unania gikondi ni president Ruto no jariria andu a Western niki ni undu ndaingirire na tunuthu no kanuthu ga percent
yani twaigananite irago kuhoroka ciara seriously koguo ni no nyende muno tugithi 2027 nge ya tuigari nene hie gap yo akika kona 60 65 na gap yo nene hiyo niki ni guthi kugira kuria kuri otari so uria president wareka ri ni waigo nukuragika ndu waigo nukuragietha kura kuri atagire ndu thina ni riri agietha icio ciina kuri iciari nacio ri cireka atia cibangite ici mumuririkanagia 47%. Yes, na hina ni wega mundu by the way kaundu kau akuririkanaga it's both for naja na thini nigetha ithue na ithue andu aruri makeuria atiri ni undu tumirire tukihe muthuri we 47% ri ya kuririsha muingiririe haria ri tungianjia kwinyagia tha ici tureke andu a western kana andu a Nyanza kana kundu kungi matuke ni mekuingira gap nundu hau niho twahitirie nini njugaga ko ya andu twahitirie na tamu iri ingi ni hau twathondekire arateru tugite akuru so we made new friends and lost the old ones thirikari eno ni ndamirora ndona ta mathomire githomo kiu na makakaya na wira gatagati ka deputy president na president wethi ugethe thio wethe eru ni na ningidirie ki ari akuru na ya akuru ndamakindie na kumaririkanagia etagwo mukamukuru uyu mukuru ri kinjikare nake ha we ugithi gwetha uyu ungi mweru ri no urehe mweru uyu acine nyumba tukuru na utiku ndu wa wikara so that's the first thing no ithuĩ ta rũrĩrĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩgũkorwo tũgĩciria especially ta region ĩno itũ ũteti ndũrĩ kwendana nĩ interest it's an interest issue ati ni tukwendete muno indo igwa andu manjira no manjiraga ni kwanza kĩrĩa gĩthekagia thiega mwisho ithuĩ tukwendete muno na nĩ ũhoro wa mama tira kuhenia no tutingia ucagũrire mahesh magĩta ũkwĩra reke hĩndĩ ni njugaga na ndimeraga ona ni ona haria twari una tungeri rutingeiguire koguo na ndimakuaga uru tutingeiguire ondaga kiari tunagigathira ono ngianjiria ati ndingeiguire koguo na ni ndimakuagira uru na kuri mageririe gutwira tukimera acha thirikari ndihotagwo koguo tutimakuaga uru gwenda ku emphasize haha ruriri importance itu kuri thirikari ino negi igiuka negi yana korwo ho ni ati ithuĩ nĩtũcokanagiria kura citũ ciothe kĩondo kĩmwe koguo mũndũ retha kura nĩ amenyaga ndingĩthiĩ Mount Kenya manjĩtĩkĩre ndanjie na milioni to head start ndina head start ati ngiũkĩra ũguo rũciũ ngiũkĩra ũguo ndina milioni 3 ndathiĩ gwethera cia kuongerera na nikio president ari deputy president ekire wĩra wake wothe Mount Kenya Kĩrĩma siasa ciake ciothe ciekire Mount Kenya uni amenyaga aya mangijitikira ni kuritu na ni Kĩrĩma kiritu kwambata no giki mangijitikira na jina milioni 3 afu numenye ne turi kindu kingi ne turi associative power twagwitikira andu aya ngini majagia kuona ni ukuhota kuwa ndo Mount Kenya magi oyu niwe turenda wathi northeastern na huyu Kikuyu wako na huyu watu ya mlima wako na huyu anaweza ingia na magefa tona historic kuguru wajagia kuona kinya kure ile ingini cenja gwikatia gwibanga hariwe so kire tukwenda ithu turirikanaga ta mundu na Kĩrĩma tutikanae gwitikira hinya ucio tukoragwo naguo wehere na hinya ucio tugutura naguo tari tugeno no tugiciria atiri 2027 ri ni tugacokerio giti kia Mount kia deputy president hau ni maiciria maitu makoro mayo nuko tutireo ni gugiciria na kuku gikuraihu giki twe nakio ri ni tugwikara nakio uru twata guthaka muthako wa guruta giti giki twe nakio kithia nikio andu maragweta Mudavadi marona makona na haha heno gwati no hagio gwati mundu uyu ri no ni ithuĩ tungireka by the way uti undu Mudavadi angiuka ahituke rigathi unless twitikire ithuĩ tandu a Kĩrĩma na tugwitike na gwika atia na kweherera rigathi andu mumenye president Ruto nake ri ni onake ni muteti na ni mundu mugi for as long as Kĩrĩma ni kiretikira twina rigathi ndangimuhutia ndangimuheria hau ageje kuona ni moja gu na ngadigathi to nginya tumuthikiririe aratwira tau agiona ni moja kumukararia na andu a western nao metikire ni tukoragwo na gathira ndu kuda citu ne cia western cikoragwo ciga na ine hakuhi thina ni ati western material make cia ciothe kĩondo kĩmwe right tungitikira tutuke ithuĩ twanyagania citu na nikio njuri twicirie uhoro wa ira umuthi na rucio ira twari na uhuru twamunyitira turi Kĩrĩma arikia tamu miaka 10 no tuonaga ta hotirwo ni unda hotirwo urarikia tamu yake wega kile twaregire ri kile twaregire kile Mount Kenya ni ndikikwe twaregire ndiari ho kile Mount Kenya yaregire ri ni kurendaga tuthii
no ngithie gicagi umuthi na nikio andu mauga Uhuru atigano nake maramwirira ono ngithie gicagi mauga atiri ithu thina witu na Uhuru ndwari ati ndari mundu muru no kuri atwiraga tuthie ri niko tutendaga guthi haria atiganire ru haria unaona atigana na siasa na thia Uhuru kana ndiga thini auge ni ngumwetha because ultimately nioi mashinani Uhuru ne kwa hetu gitio thina wari kuri athia turehera mundu uyu so ithu na ithu twimenyerere muno twambe tumenye kindu kimwe no agweta mucaria yes Raila ndurora Raila gutura kiharo no ni ndirathomire githomo kimwe ni ta Ngunjiri Mount Kenya ndigacagura Raila ndu ekunda na mucagura kahinda gakari ndigwicania ni ka mucagura ringi ndu utiri hinya no ugetosha mundu ungi no ndio kana athamie kura ciake no akahana ta Uhuru agiuga tosha mundu ungi akorwa akigeria guthamia andu matuire nake amanengere mundu ungi no ni Uhuru arekire Uhuru atuire na Mount Kenya kinya agetikie matingi mukararia arauga tosha uyu maramukararia koguo na Raila kwenda menyerere no ige tosha mundu ungi andu mamukararia wacio yake ndwena githomo turathomire hau ku ngirikie nigetha ndeke mundu ngerie ha bogo twanario horo wa bogo muno na kile tumaga cikarani citikanaige ni kwendana ile yako na kindu kimwe ithwe na ithwe na tutigaikare tutigoke hamwe nigetha turue tutigoke hamwe na guoya tuke hamwe tukimenyaga ati kile gituma tutule tuheagwo gitio one ni President Ruto for example ati tukindu kimwe haya tugenyagania ona kene aratwagira gitio kile gituma tuheo gitio ni nduriri ringi na atongoria aria angi ati tukindu kimwe haya tukenyagania uguo kaigwa andu matigagu no iri umuthi ukenda gwika siasa ukenda kwa siasa bururi uyu twaragia gikuyu kinya andu makona ta bururi ukaje kwirwo nyimu na gatari nyimu kora bururi uyu but because we are the one community tushokanagiria kure iria nyingi few hamwe utiri andu angemeka uguo haya tugetekira kunyiha ati tukate twina milioni imwe na haha milioni ingi na hau milioni ingi na hau tukahana ta andu acio mheshimiwa ni arehe nale gasira kangi gakoretwo gakirorwo no andu matirakauga no ni akauga ati 2027 kiuria kinene ni atiriri ni tugakorwo na mheshimiwa Rigathi hau deputy president baba ngiukira 27 auge ndirarugama no ndoga atiriri ni tukunyitana hi tondu ndiri gwikia nguo by December turero andu magaithanirie tene no uria ritarire kate rakia nguo baba ngiukira uge atiriri nie ndikarugama 2027 no ndauga atiriri Kalonzo tosha na Kalonzo tosha tiarugama atuike president ni we President Ruto umutu vice kana deputy wako twakotu iha bururi wa Kenya no wega ni twikaga uguo turi andu aria mendete ku imagine maundu muno na ni tuthinagio ni imaginations do you overthink we really overthink na toka overthink na ringira maundu maria tutangicenjia maundu maria tuagairwo tweterere hindi iyo tondu ona tweciria Raila no akurungama a support uyu nigetha twikara ringmetiri twigie tuhuthire mathaa maingi energy nyingi kwigia ri thaisi ri tutinacenjia gikono gwa twika uguo uguo no tuuria atiriri energy utuma nayo muthe ni turamihũthĩra gwikora twagire gwika ndiracoka hau ati from where I sit presidency ya William Ruto na ironeka tari ya miaka 10 tondu both warora politically kadiri arathaka ni arakuonia kiondo giake ni araibaibia igakwira atiriri ni arenda gucekiwa miaka yake 10 twaire tuuria atiriri ithuĩ kĩrĩa gĩatũmire tũmũrũmĩrĩre rĩ tondũ nĩ twarete tũkũiguithaniria atiriri tukihe President William Ruto it was an economical card yatũma tũikie kuu tuikaire ndu amacani maitu ni ndu wa iria ritu ni ndu wa kahwa gaitu ni ndu wa biashara citu nikio gutura kugwetagwo nyama kima ugagwetwo gikomba ugagwetwo kure kungi tuguikagia tondu tuma na interest economical no tukuonaga giturwa kia deputy president ri from where I sit nitaima basisi yate interest is cia nyure like igikitirwo for the insurance you have to your interest nigite kia deputy president na tukahana tutugwitikania no guto ndo ariri thirikari ya formu ri the deputy president oya indo icio cirio inya ati ni cia guteithania gwika atia kufuata iyo horo wa macani horo wa kahwa na usukuma oguo my only danger ya kadio nino angikorwo tukuheanite an economical vote na ke mundu
nake umwe witu akuithio murigo ucio wa ku transform economy yo kana wa gwetha matunda ma economy yo ngikaga kugacira tutika blame uria na bemwe tukablemu oyi uria igirwo haha gate-ini gate mani wa maundu maya gatekeeper so in as much nitwagirwo tukene tondu ni umwe witu wi hau no twagirwo turore muno uyu ngetiriri what if bei ya kahua hindi yo ndigakorwo ikinyirite hara tukwendaga who are we to blame tukablame eno na president haria mbere ni agututigeire murigo twe anje twikireire buritu ninga kiuga atiriri mutongoria wothe wa kirima as we speak ageirwo gukorwo haria athureirwo akiruta wira utuko na muthenya nigetha economy ya Mount Kenya kiria kiwaji kumuhuko kiambata batire angikorwo ni twendete atongoria itu angikorwo ni twendete Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na no twende agakorwo deputy president 2027 eto guteti oro ara gwatuka 2032 twegutie icio tuge presidency no ya president William Ruto ni turenda aga continue gutuka deputy president kuma MCA MP governor senator women rep twairu ko tukiruta wira o haria mundu ari ku improve economically mugikuyu tondu ni okandira twikirio na ni gutumite twikie kura na ni twanengerwo mundu ucio so ni mundu angejira ni arateithia Rigathi wa Gachagua kwa chief for example ni governor urageria ku implement guaranteed minimum returns uhoro-ini wa kahua uhoro-ini wa macani uhoro-ini wa maembe maundu ta macio tondu ni okandira tweka atia twanengerwo MC uri ungejana na support Rigathi wa Gachagua ni uri arawakara the clock gutetera biashara icio cia hao na kurehe mawatho mega ma kuria county matarahinyiriria ahuria biashara MP uri urateithia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kana uragitira giki tukunengeretwo ni uri urageria ku improve economically kunyihanyihia murigo wa uria ukuwitwo ni uria currently captain wake wa witu uria tuigite hau to wenda kwira kire gutumite muikie kura ni mwanengerwo mwigitire mugikwera onekire nyitanaga ni maundu meri from where I sit anyitanaga hindi iria economically araigwa ri threatened agikenda security yake na hindi iria aracaria giturwa kiria kiiguru muno kia presidency na ririo na mundu uria wi hau wake nyaroneka ni akuhota nikio ahanita anyitana na kinya president Uhuru wa Kenyatta 2007 atiga kurunga mawe kuhuranira nigetha interest cia Moi wake baki kuhota gwake kuhutha huthe itondo niona ha president ndekete atia uguo netatarone katiriri muko no tunyitane ndatona kuwin presidency is almost guaranteed kwe mugo ko ugite na president 2027 asa up to where we are gutire mugo koyo na nangiko kuri rarota ri ndare kiroto kiu gitire kiraiyukio ni ruriri ruothe uguo angiko kwe mugo ko ringi ngoro-ini yake urenda gwatuka president ri ni 2032 kana guthie na hau mbere uguo tondu turathie thurano 2027 ri kandi ira tungicokerera haha ri no ino ya economy itu ri ni agagirite tondu tigai kona kandi ya president ya mugikuyu ri kandi ira twina metha-ini ri ni economy bargaining power ya in the presidential candidate 2027 president ro ikira gite kana na maiko magacidana nake ni economy ya mugikuyu as of that time 2027 so agikoni turenda ruriri ni kunyitana gwitu ingeigwa kwena conference yetetwo ya aremia iria tukienda kusaria mikakati ira tugutuma iria ria murimi ritie kugurwo ciringi 35 riume ciringi 70 iyo ni mundu kigomana kira kia bata muno kingikorwo gikiacua our vote 2027 tungikorwo twina kigomano gia kurania uhoro wa kahua tutaguikaniria maritwa maritu hekigo tukoretwo tukihuthira ni kujitikiria rikiuga mitambo-ini ati from where I sit to me ngona ta kiko gigithirete ni uguo turenda gwika nderi tungithi kuria kwa nyukieni mwanirire muge ati broker ciothe cia ng'ombe ni aici tondu broker imwe ni ire ng'ombe ya mundu haria Chaka ya thinja riu tuge broker ciothe ni aici mistake ira tuko tumikite ni ati kinya uria mwega ni akuritiri tondu guti mundu gikenda gwitwo muici ungigeria kwendia ng'ombe yaku ungikora ri uhoro muritu muno tondu utari na broker no ure muno kwendia ng'ombe yo broker niyo ina thoko uguo tukidilu kuria ng'ombe andu aya andu aya quotes twitaga broker ni twairu tukawega cia chai na keke tukameta katero na whatever ni twairu tukao very careful tutikegutie tutika condemn wholesomely twegutie kinya mundu uma market mwega tondu muhinyiriria wa kahua ri turamwita katero tutiwe no ndu ni ari maritwa uguo tukidiru nake tutiairwo guthreaten
the genuine buyers a kahua na ira tuikarete turania atiriri na murimi ucio na muguri ucio wa kahua ithu ni turenda kahua ka murimi wa Kenya gatige kugurwo kilo 1 ciringi 100 kaume ciringi 200 na tondu we wendagia kahua gaitu ri tungiteithania atia urihe murimi 200 akwire atiriri mungenya ngutiria igoti riri ri mungehutha huthiria haha ri no hote kuriha murimi wa kahua ciringi 200 no ti kumuhura tondu na twamuhura tu replace no ngi tutacenjetie kira gitumaga mundu ucio arihe murimi wa iria ciringi 40 ri twagire tuyuria niki ni mawatho ni magoti me maingi kana ni mwiyendo wa ucio muguri angikwo ni mwiyendo wa muguri ri tugiikira thina tukumire cwari ona ukikegago ri haha no agirwo wiki atia wongongerera haha na tuikara metha-ini tukuiguana tondu mundu wothe ni urenda mateithike na angikwo ni mikakati ni mawatho na mitaratara ire ho ya thirikari ri turanie tungihuthaniriya nigetha murimi ultimately akorwo na mbeca nyingi muhuko tutige guthie tari kuingatana no njitikirie nyitithani na kaundu kau njugi atiriri ungithio hikire ungithio hiki MC wo hiki ucio ni akoragwo popular muno hindi yo hiki hindi yo rera ndurunga mai inai ikayo tinia ikeki no kaitiwa inuka na muhiki tiwe muhikania tutigathi uhiki uyu tukenio ni MC turiganirwo muhiki niwe tuvona bata nake tukenio ni MC ukuinuka MC uranegena na hau MC we thirikari-ini no MC wa gutumwo thie na haha ukarore kanyamu ithu tuikarie muhiki tutigane na MC yake atia uyu wetwo prime cabinet secretary ri nie ndirona tari MC uhiki-ini uyu ni tutige kuona tarathirete ni muhikania tondu muhiki atakiri aratunyo muhikania ona tuwe prime cabinet secretary ri atakiri aratunyo kurwirira kahua gaitu atakiri arero uguthika kirimo ukamate ugateithia uhoro wa iria uhoro wa iria ukiri na captain witu ni turanyitana tutikariganirwo ati tuone MC tondu ni araruga wega haria kiharo tare wone thina muhiki asa muhiki ari na muhikania tenda tuikirie o hadini ati MC tuyo inuka na muhiki tuikirie tsoke kaida atari kunene gatho nyingi muno twaingira haria hetagwo hagutiha akauga hi Kimuri I'm Githai from Karatina. Please, if there will be unity in Mount Kenya, Uhuru must be chairman, and that is the truth. Itai muthuri ucio mudurauga Moni Kimuri tell Ngunjiri 2027 tuko na yeye. I also got sick when he was defeated. I actually cried. Jabawira teke tutaithateithia muthuri uyu MC twambe tumweherie tucoke na uko iko ungethie bunge ri twari horo igejia ma kwa tuka is 2027 votes Uruto will get them or not according to economy. Yes. Tondu gutiga corona hina candidate presidential candidate jamare no ri kwa tuka ntatu ikirio muriera twitege tondu ngirora ri budget no hetu muthuri wa kuria muranga so if GMR jega nigira hetukio ri ni ngikirite GMR ina budget tondu GMR ni kuga ne wikire mbeca thini wa budget na ucoke uge bei ndekagwa haha wakorwo ni ta kahua kakoroke 120 billion shillings kuguo murimi ndai no horo kana guguthio deputy president athiete korwo na kuria kungi thirikari ucio ni wira wayo no ithui kare kahua gakwaga kareho taturo ni horo igigo kuguo horo igi budget kwacho gwakora finance ri okure bunge ri ayekera okuria majority ri ayekera icio no turathie tuone bunge tuhera bunge yes dashi hari ri ni haoiga deputy president gwitikirika gwake ni kana economy ne go perform ti unity ate mundu amuhenia ate gikuyu ate kunyitana ni unduri ni shiringi tondu iyo ni omoigire iyo ni ya demonize ate thirikari ri yariho ona kabara tio horo haya riu hari hake ate twitegeire ri look at the ministries yatohetwo lintuli namo tumo Kĩrĩma so performance yake na capacity is question of the DOA twina mai no ri dai gojero tuthie migunda
mbeca-inĩ uthie kuri ndungu uthie kuri no ya irari ya kuria ya trade na miena ina miano na uruti wa wira na kurugamira thirikari na security. Yes. Watu ikate ni kuri kahuthira njenga koragwo tau hari andu ayo othe mundu uria atirairi gukinyira muno takuria tondu anga ni muteti wa mahinda maingi ata mahinda maingi agikuma ngenene hari ni ta magia kenyiria na andu ao tutogwa ithu na njega ithu no tumete ria tukwenda guku no ati riu kiuri ni atiriri performance tondu ni makiheo thirikari no mugutagia 47% ri andu aya Ngunjiri maraheirwo wira ri kuma deputy president kuma mari bunge na ministers aya othe ri urugari tiga kugwete kari niki mekurehe hari value ya mweko hi iyo niyo kandi iria twiritwo atiriri ni president mwetirie 47% iyo niyo muketwira cia na nikio ni jugire the biggest threat ya region itu tija utire kindu kija ya Mount Kenya kigi tihia Mount Kenya uteti wa thaici utire Ruto ndangihota Mudavadi ndangihota utire mundu ngihota Raila ndangihota andu aria mangitihia Mount Kenya angikoni kuremwo ni guthii na mbere ni ithui enyewe na ni weka wega muno ni ku break down nyamuyo in fact ni gwandikite haha ngoiga he kindu tweru haha gikonie mundu kuruta wira uria naguo ni ndingihoya ati gukorwo ni he handu deputy president mekiraga na ma CSs mothe na ma PSs mothe na munene wa budget na munene wa majority na munene wa finance magashira ukirima undu marega gushira ri matigutoria I can tell them that for a fact hau ni hoja tukanashukaga atia umuthi tona twambe tutige kurora giti kia deputy president turore giti kia majority leader ndio kandi tu giti kiwe na hinyo hana atia tatwere majority leader ri hierarchy ya majority leader ri akora iguru wa CS nikyo metaga bunge a majority leader in hierarchy ya thirikari is actually higher than a CS, right? Ko tugitara ma CS maya twi na uri tego ni gutaraga aria me executive twacoka tugekira icungu wao ugirikana hindi ya adendo ale ndu niwe wa thondekire giti kiu na gikihe hinya hierarchy niwe koragwe hana mundu uri kurogamirire thirikari in terms ya wira wa thirikari ni majority leader majority ta prime minister ani hakuhita prime minister ucio niwe magishindana na Mudavadi by the way na DP do tugiaje gwiciria ni tukuhura tu andu aria mebunge maji gwiciria akirima aria mebunge nimekwaje gushindana na icungwa maji kumuheria giti kiu giti giki tuginya githina icungwa no kinegerwo Ndindi no kinegerwo Alice Ng'ang'a no kinegerwo Ng'ania uria mweka ni hinya mweheria hari icungwa na mwehereria inyui ona gitio kire muhetwo bunge ri igethira he community heaga gitio muno based no red amonire meka last term dumeta ikaba last term kiama gitagwo wiper yatha kasiasa citahana kinyo muthi deputy minority leader wa Azimio ndetagwo Mbui na Jubilee ona ya huru ikona bunge ingi kumakira bunge onio mahiro deputy minority leader undu obaikarago ungithie ndo ni muthenya ungi manegenete othe makiuga una mundu akaikamba-ini akaheaga Kalonzo gitio na ni andu acagure na Kalonzo ari muci ni andu acagure maroiga kani gavana kani MP twina gathina tukwenda hena kindu hena ugwati we mbere itu tukwenda twigitire muno andu kurega kuiganira na haria mari ukaje gwiciria gitiki na gitiki wina giki na nikiega ukaje gwiciria na kiria kiang'ania ri anga no jiganire wega ukira mundu aitagwo neria nini tire kanyua tugitikira ati umuthi majority leader witu ni icungwa tumuhe hinya wothe uria tungimuhe arute wira wake ateithie bururi agiteithagia ruriri tucoke tuthie he munene wa budget gitikige tutarona takiri na hinya na kina hinya muno munene wa budget ni wefangaga besha cia fango ni thirikari ri cioka bunge mbere ya cithie bunge floor sheba kuthie Ndindi no ige acha we mutigitwa besha ciothe na guku
na ni ithuĩ 47% shareholders za thirikari ĩno tambai muthondeke mbeca cike no nigetha ahote kuga ũguo ri no nginya kona hinya atĩ mwamũkararia nĩ mũkuona ũru koguo thirikari ĩno andũ arĩa othe mahetwo itĩ thirikari-inĩ a mwena witũ ri no nginya marutage wĩra hamwe twathiĩ mwena wa ndĩndĩ ithuothe tukanyitirĩra ndĩndĩ nigetha ahote kuruta wĩra wa budget na hinya wa kĩrĩma twi hamwe atige kuona ndĩndĩ tukona gĩtĩ mũthuri ũyũ ikarĩire gĩtĩ gĩkĩ nĩ wa kĩrĩma na oiga kĩrĩma kĩrenda mbeca budget iganona ithiĩ kĩrĩma mumenye nĩguo maro na tiwe oiga arĩ wiki nĩ kĩrĩma kĩroiga majority leader arugama koiga ithuĩ tutigwĩtĩkĩra kĩna na kĩna mukamenya nĩ kĩrĩma kĩoiga munene wa finance oiga kuria akuiga na hinya wa kĩrĩma haha twĩragwo atĩ tũcokanagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũteti na nĩ ũndũ wa personal interest hau niho heta hatũhũraga na hau niho tũkwenda twehere twambe tumenye na kĩo ndauga twambe twĩcirie gĩtĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wakĩo mũno tũgĩthiĩ 2027 ici cia national nĩ atĩ tukamba gũcoka gĩtĩ kĩa deputy president na tumenyage nĩ ũgwati tuonete governor magĩcenjia deputy governor ciao gĩthurano-inĩ tutige gwĩciria atĩ gũtingĩkĩka ũguo he mũndũ thiaga governor na deputy ũmwe agĩthiĩ gũcokera gĩthurano ri akamũcenjania na gũtirĩ ũndũ ũngĩka tamu yarĩ ĩyo na contract ĩyo nĩ yathira amũcenjagia nĩkĩ ũndũ kĩrĩa gĩatũmĩte angĩkorwo nĩ mbeca arĩ nacio toko nĩ mbeca arehete cia campaign nĩ ciathirire kana governor nĩ aragĩire nĩaragĩire nyingĩ na akũrĩha kuwe thire waku nĩ wĩkĩte atĩa nĩ mũthiru angĩkorwo nĩ hinya warĩ naguo wa macinani rĩ toko atuĩka deputy president no mire macinani hinya nĩ wekire atĩa nĩ wathirire so twambe twĩcirie twaheirwo gĩtĩ kĩa deputy president nĩkĩ rĩu nĩ twanyitĩrĩire Ruto ta kĩrĩma nigetha tuheo gĩtĩ kĩa deputy president 2027 rĩ tutingĩhera hau tagijira nikio haha deputy ugire 13% niona ni ndetĩkĩrire rĩu nani nĩ ngũthiĩ kũmũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ 13% no ĩgĩcindana na 87 kweli nĩ mwena ũrĩkũ mũhũthũ 13% ngũthiĩ mwena ũyũ because if I understand politics tũngĩhota kũnyitĩrĩra deputy president ta kĩrĩma rĩ twamba kũheo guarantee ya gĩtĩ kĩa deputy president nĩguo the second thing nĩ kwĩũria twaheo gĩtĩ kĩu rĩ no ngĩheo gĩtĩ kĩu tutige gwĩciria atĩ nderi tũngĩeheria Gachagua no heo gĩtĩ kĩu that's the other thing we need to understand ati ndũngĩhũra Gachagua wĩ Ngunjiri ona ũngĩmũhota ũmũherie gĩtĩ kĩu we ndũngĩnengerwo atona nĩ argument ĩngĩho nĩ atĩrĩrĩ ũragĩkorwo mũrauga rĩ gatheti mwega rĩ so no ũngĩmwena na nĩkĩo njugire harĩa mwanjĩrĩrio you have to work with what you have kana ingĩrire rĩ first time kana ingĩrire atarĩ na experience harĩa athakire gatama ndamere yathakire ũguo nekĩrĩa kingi nekĩtuĩka kingi rĩu ndũngĩmĩruta mwena ũrĩa ũngĩruta kingi nĩ yakinyire na ĩgĩtuĩka kingi kana yagereire mũhaka-inĩ kawaru kana yagereire kawaru nĩ yakinyire yakinya rĩ nĩ yatuĩka kingi ũmũthĩ ũngĩcemania na Rigathĩ uge ndũkwehera bara mwete gĩtĩo nĩ kweherio mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wake ndiendi kwehera ũkweherio my friend na nĩ ũgũkunyangwo nĩ athuri angĩ akoragwo nao so you have to accept ũyũ nĩwe twĩ nake as a beginning wabe wĩtĩkĩre ũguo wahĩtĩkĩra rĩ angĩkorwo hena handũ na ena kageca rĩ umenye ũrĩa ũgwĩka atĩa ekurungwo because angĩgwa and this I say with complete honesty road na korote tini if Rigathi becomes weak Rigathi angĩaga hinya nĩ ithuĩ twaga hinya ũmũthĩ Rigathi angĩrũgama oige na gĩtĩ gĩkĩ gĩa rĩu nĩ kũrekĩrwo rishafu ũguo angĩkorwo Rigathi ndarĩ na hinya rĩ nĩ ndiwe weka rishafu ndiwe weka rishafu no rishafu angĩkorwo na hinya rĩ nĩ akuga na mũtikeherie ngani handũ fulani aroaga hinya ya ministers ya giothe twagwetani ndauga what about performance yao ito ntakuga atiriri president akikaru kama 2027 niguo atiriri uria twarĩkanĩire na inyuĩ nĩguo ndekire ngĩmũnengera gĩtĩ kĩa deputy president na ngĩmũnengera itĩ ici ingĩ ciothe actually hau na ihenya mũno nĩgetha tũthiĩ harĩ mũthuri ũrĩa ũngĩ kwenda kuga twĩna interior ũcio nĩ kĩndeke twĩna agriculture twĩna beer ũcio nĩ ndongo twĩna public service rĩu ũcio nĩ kũria twĩna mĩgũnda twĩna maĩ twĩna IG twĩna attorney general cabinet ikarathi ũguo rĩ kana secretary wa cabinet sincerely ona tungĩenda kuga Ruto ndanatũteithia rĩ
nä ithuä tå ngä nä ithuä tå ngä korwo tå kiuga nä ithuä tå ngä korwo tå koguo no twä kä rie kandå kabinete ä yo rä mwikarite å guo rä gå tirä hä ndä kabinete ä yo ä ngä cira kä ndå gä koniä Mount Kenya kä å ru twä hau tå rä majority no makorirwo ti å ndå mareka so essentially we must figure out haha niho utongoria ri tugikira urugari na tugikira tukenda gwakania mwaki ri twambe twakanie mwaki mwena uyu witu inyuĩ mwikara cabinet NSAC ikarathi ri unokita andu amekara NSAC nao tutiagite ho gutire handu gutire ndundu icira ikaraga thi gucirira bururi uyu tutari ho twikite atia na ite icio ani ko njitikiria njuge ngongera hau mwecimwa arehe to ni point ya bata muno twitikiria ati miaka ino 10 o mundu na position yake ndagwa 10 tondu ngwirire agithaka ndona gugicenjia ndiona gugicenjia niteria tondu ndona kioneki kiria kiahotire ni kiria kia Uhuru kia mbere ya ngukumi miaka ino 10 mundu aigwo amenye hari arathakira na gucaina kwa muthaki umwe gutigakorwo ati ni kuria atuma ucio ngeigwa ri threaten tondu ni ndona ari icio ati wewe ruthake we interior uguo ona ugithie kurura bururi urorora bururi we ukiruta wira kwa interior we na uraruta wira kwa wa trade we na we wa public service we na majority leader uraruta wira na hinya uria ukuhete thiini wa bunge we na we chairman wa budget uraruta wira na hinya uria ukuhete no mundu mwe wa saina instead of us celebrating mundu cio witu wa saina akaruta wira wake turamuona tari threat ya threat yake ndugitari tondu akora 2027 utiri mundu turite na ndagite kia president ni turonire I think last week ana muheshimiwa rathomire handu andika ati ni twaheo 6 billion cia kahwa no shogera igigiri tuongererwo igigiri cia kinyi thatu no kaundu twa chief na kira kianganire gia kaundu kauri ni ati tutinakanirira muno uguo ngona kwa ni twambirie kwa indo citu tutagucianirira muno no ni turamenya uria tureka no tuthikura yu riu thina wa kwanirira ukaga riri ati ni tatuonire we are competing so no kianyanirire nigetha nyone kana ndenda kurana gakandika gwe kaundu keragwo ndenda kurana gakandika twamba twitikire ati ite iria twina tuhetwo thaici tucihũthĩra guteithia rũrĩrĩ tutakuona ta turacindana among ourselves ti internal competition toya timu ya mubira ina thaki 11 ina thaki 11 ri captain ri ni Rigiji ujitikirie ndemwe teguna gitio kingi muno no ina thaki 11 ena AG wa Kĩrĩma ena majority leader ena chair wa budget ena chair wa finance timu ya andu 11 ena CS wa rad CS wake uguo magithaka mubira ucio ri matige kwenda kumenya no bungire tondu ya bungo ri ni ya Kĩrĩma ndio kana tonyitana tondu tambiria kumenya no bungire ri ni turaga kuheana capacity ga kurikia hale hakurikia ati wakira wauga angikorwo gutuika ni mwecimwa ndenyero uracetie mbeca cia kuria kahua ri reke tumugie nigetha ndagakorwo ni wa saina ni ukunda tuthome na hale hatu 07 ati mwecimwa Uhuru wa Kenyatta ni agutigite gutengeria interest ciake agatigirwo yo nigetha ciake interest ya Kĩrĩma kana cia bururi i advance tuoe ngoro yo ati jenga wasko woka haha waturia ciuria angikorwo ni urutire kiuria kiria gitumire debate ino igie na murio muno nduri threat kuri Nderitu the same angikorwo ni Nderitu uririe kiuria kiu ndari threat ni kimuri yothe yatuika yumatha ko muthi itumio yoguo tutige kuona mwecimwa majority leader tondu ni akihetwo time njega kwaria kuria bunge every sitting na ni hagwo prevalence hinya bato ni hala mwecimwa ni agutire tondu akiri bunge ni yo horo cio tutige kuona ta kwaria gwake na ni kahinda ni mahinya hetwo ni katiba terathirete mundu ungi wothe na ndakwira ni ingitikira kana ingiuga mutetinya giro kwambiriria gucoka gutuika thireti yo riongi angikorwo ni watangatha ni wenda gatuika president lucio na akio ni atangathania agatuka president lucio riu muko you are competing but from where we sit gutire mundu wete microphone yakauga ni ngenda gutuika president wa Kĩrĩma kuri mundu auga ati no ere tuikare tucemanie na ati na Uhuru atari chairman president mu former ati ndakuona tari auga riu bitai muthuri uyu ero no chairman riu atunyitirire nima tungitungana ruriri no twikorete the senior most tondu gutike mundu gwana twika gutire mundu wi moyo mugikuyu wale former president gutire mundu anakorwo wale president wi moyo mugikuyu uguo kwa ndikugia gikuni gia semania Kasarani ri no aikarire giti ya tutongorie mucemani-ini ucio no tunyingi tutigakinyihie Uhuru tuhare ta turamuiganirithia Mount Kenya Uhuru
ni former president ni munene gukira Kĩrĩma ni muthaki witu twaneanire agithaka wega agisaina akiautugro Kĩrĩma riu ni wa Afrika na thĩ ng'ima tutige kunyitira on the same case na nikio ni ngurete hara hakimpini tutige kuona deputy president tare wa Kĩrĩma ni from where I sit ni manera interest ya Kĩrĩma ni rasiro haha oguo no tutikamu confine Kĩrĩma ni deputy president wa bururi wothe majority leader ti majority leader wa Kĩrĩma ni majority leader wa bunge otoria interest tiga compete mwecimu Ngunjiri ri ni kujitekeria ngohuthire ri utanathurwo bunge ri wale muthuri na baba wa ciana haria mucie waca kwa responsibility cia gutuika mubunge ndwatire gutuika baba wa ciana na muthuri amutumia no hingo ciothe ri ndwakoragwo wi ndikana twanyita itia kompitara we mutongoria wa Kĩrĩma we umete Kĩrĩma-inĩ ni wana responsibility cia bururi ndonatiga gutuika wa Kĩrĩma kurwa interest cia haria tondu kamusara ga gukirio guku mucie no itira compete tutige kuhana ta ya competition angekuwa kura ndamaira ukaruga mageturo kia president legi mugathe William Ruto akieherera itweru ritigature no rio kale ukahurira ndogithuria ati ni njagirire kana ni ndirari asa agikuwa kuna judgment te ekameko na riri hindire wali CS wa water twachivire ki we CS wa water hindire wali CS wa trade ri twachivire ki hindire wali deputy president ri wachivire ithu ta Kĩrĩma tonire ki hindire wali majority leader ri tonire ki hindire wali chair wa budget ri wagucirie ki Kĩrĩma angekuwa ni gwakia no horo ati ni ukanjanjo otore president mutigaire Mwai wa Kibaki nigetha ukiatuke president twaguaga hindire auma minister wa finance tutiajajaga muno ta vice president the minister wa finance mugathe Uhuru wa Kenyatta ri ajajagwo hindire ateithagiriria Mwai wa Kibaki deputy prime minister twamujajaga hindi yo akirehe economic stimulus program na maundu macio riu na wale meite-ini tha ici mamenye hindi yo yakinya ya gutuirwo angiko kwi mundu ina kiroto gya gwatuika president rucio akajajwo na responsibility yo tukuhete umuthiri wikiri atia nayo did you achieve anything angiko wi mubunge wa constituency fulani ri hindi yo mubunge ri kwa chivirwo ki gwaku ciana ni ithomire ni huthiria CDF kuri noveti mathukuru ni heira andu mai ni uguciria andu thitima ni ikaranirie na andu wega tondu no ukorwo kinyohetwo giti kinene no kinya wita muikarire waku ugatuma andu makurira handu ha gukuhiriria wina giti kinene no ndurakuhiririo ni andu tariu kila gitumaga uigwe andu makiuga hindi ya ng'ania makira kuririkana hindi ya ng'ania ugurira mbica cia Uhuru ndiathiruka gukwa ni kujitikeria jikaraga ngemugwetaga hindi ina magera ngari ni gutho kugeithia andu kinya mundu we mucie ona gatari urageithio that connection hindi ya president Ruto arathiruka akihoya kura akiari horo wa mama boga kinya mama boga ura mucie na ndare mucemanio-ini ona atari we weru mundu wa boda boda ona uri okuitwo ni boda boda akona ni aririo that connection ire no urathi na mbere nayo tondu yo ni egutuma andu magukuhiririe ti uri okumeta mwathani Jesu ali no hotu wa guikara rera-ini ikara rera-ini ambirie kwanerera numirirai neni muhonokia wa kirindi ukai guku matumukore rera-ini no aumire iguru agioka guku thi ndikana anyita aumire iguru agioka guku thi atuhunjirie twe guku andu ena mahetwo itiri ti uri ogutwita kuri uri tuguka apana ni uri ogutukuhiriria na ogutukuhiriria na njira nitumerira ya guturutira wira uingire mihuko-ini itu uturutire wira kinya ukinye at the homestead tuko urariririo haria no ti uri ogutwita kire gatumire mwena uria wakire wa Raila Odinga ni from ICT kinya ukore kura na cia igana na cia kuigana na andu aingi mari na kumari ega muno makituika ni mateite ciao ni tondu metaga andu kuria mari no matiakoraga andu kuria andu mari metaga andu mahonokere ukai guku siasa na that analogy ya Jesu kuma iguru oke guku thi ina chibata tumia spiritual ni political de miaga ni mutongoria aumega haua aigitwo ni no nene wake wothe oke kwi muingi aikaranie na muingi nigetha muingi umurumirire mundu wothe wina aspiration cia gwatuika president cia gwatuika deputy president cia gwatuika prime cabinet secretary cia gwatuika kindu kingi o giothe kinene gukira kiria wina kio ni uri ukuhota guikarania na andu acio mwenao na arata no thondeke arata aingi Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta tiguka kiria agitwa kiria giatumira tumuone niwe ni tuonire ni athondekete arata even outside
Kĩrĩma rĩu we niwe kinya ũrĩa ũgũikarania na andũ arĩa me outside Kĩrĩma wĩthondeke we atĩ nĩ ũrendeka to no ko wina ndomereri njega muno no ndurendeka you work on yourself nigetha wendeke hindi iyo kurikia turarikia therwo mathama itu na darwa mwena uri ungegona Kate nake ni akinyire tukiuga kwa heri muthuri no tweretere kimunda na agent yo no mwe mundu rĩu turauga turore na mbere tigacoka na gũthutha na ngũrĩkio na point ngũrĩkia na point ino ya handshake nĩ ngũrĩtio horo handshake tutigetigire handshake twakorwo twina hinya tarurire twakorwo twicokanĩire handũ hamwe tutigetigire nĩ guti ũndũ ĩngĩũka itu disorganize ĩngĩ tutisorganize tũgĩkorwo tutari kĩndũ kĩmwe tũgĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe kana nĩ gũgwĩkwo handshake kana gutigwĩkwo nĩ bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere ano nginya andũ macokanĩrĩrio no tũngĩtuĩka ithuĩ kĩrĩa kĩgĩtũma tuge handshake ĩtuĩke ũgwati harĩ ithuĩ tũngĩkorwo ĩgũtũkora tũtebangĩte Santi koro SMS ici nĩ hingo ya vote nĩ ũngĩathi na gĩtĩ kĩu maruga makomicete muno ni wega Wambugu Great Vision uyu akauga umuthi Mike ni twakorwo na athuri mararia ma ni undu wa andu a Kĩrĩma notisi ya Sakaraja aratwirora ekuria Kitengela asante sana na andu othe Kitengela mugeithike Ngunjiri keep up try to talk to our Kĩrĩma elected leaders to be united other community leaders don't pull down their leaders like Kĩrĩma leaders do imwesia SMS iria twina cio kiuga kwa heri ngiuga kwa heri ni kujitaka juga ni ndagicoka kuria gwitu Murang'a na Murang'a ndathi Kĩharũ na ni ngwira ni ndĩtĩa muno actually ni wega mundu gwĩtĩaga na kuria umite koguo naigua andũ Nyeri town ni makena muno mona mweci muno wa haha nyina ni ndikuona mbica ndĩ Nyoro kinya mohoro-ini ni njigua ndetĩa tondu ni atuhete gĩtũmi gĩa kumwĩtĩra thukuru ciothe cia Kĩharũ ciena tairo ihana academy barabara cia matura athondekete biũ mai ni marakinya matura in fact njenga no ngwire ati andu ara marigicĩirie itura rĩa Kĩharũ constituency marathama kinya magĩcenjia ibande matuĩke a Kĩharũ tondu watuĩka wa Kĩharũ gĩbande gĩaku gĩathoma Kĩharũ secondary o tamu nĩ ngiri mũrigo ũyũ wothe ũgakuo nĩ mweci mwandĩ Nyoro ũgauga niĩ ndacoka kũrĩa gwitũ Kĩharũ na turauga ũguo tondu nĩ turenda na nĩ ũndũ ũkoretwo kuo no twende mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra tukakũngũĩra hĩndĩ ĩrĩa aĩgĩtĩ-inĩ mweci mwe hĩndĩ ĩrĩa arĩ ofici korwo ndarutire wĩra mwega na korwo nderirwo nĩ areka wega hĩndĩ ĩyo no korwo ndangĩrakũngũĩrwo ũguo niĩ nguga ndiconokaga kuga ndĩ wa Kĩharũ gatũra kanini getagwo Gaturi karĩa ngwĩragwo tũrĩa tũroraga Icaweri na ũrĩa tũroraga kũrĩa gwĩtagwo Sugoi nĩ gatũra tũkwambĩrĩria ũkarora na njĩra mũno na njĩra nene nĩ twakũigua mundu mugina mere ohoro ati gatura kau ni twakũigua na rĩrĩ na kiugo Gaturi arĩa matarĩ akũ kurira na ma yoro Gaturi nĩ gũturaga nĩ ga aturi aya no twakĩigua wagĩthiĩ kũrĩa ũgĩtũgaire no kĩre ngavana atĩrĩrĩ nĩtũmwĩtaga kaũka haiya rimwe nĩ atumwo rĩu nĩ metha Kĩmũrĩ na Kĩrĩrĩmbe na Kera twĩna Njenga umwĩre atĩrĩrĩ nĩ gataka facie ndũgũ cia tene nĩ ũndũ wa ndũgũ ibodi ũkinya hano umwĩre nĩ wega ĩgũkinya na nĩ ithuĩ tuka gũkũ no kũmũthĩnjĩra tũmũthondekere kwaya inĩrwo atĩ kuma Nyĩrĩ gũka gũkũ egũkorwo arĩ okava tukimona mheshimiwa Ngunjiri Wambugu kuma kũrĩa Nyĩrĩ na ningĩ Joshua Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Kĩharũ hwainĩ tũkona Professor Ngũgĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ahibirania 12 no ahibirania 11 ahibirania 11 rĩu rĩ gwĩtĩkia nĩ kũgĩa nama ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire na kũmenya nama atĩ maũndũ marĩa tũtonaga marĩ okuo njenga mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ dyslexia learning disability na twagĩkorwo twĩna ageni mũthenya wa rũciũ atĩ wĩna mũndũ mwathomaga nake akarigia hiarikagia nĩkĩ system citũ ya gĩthomo na ũhoro wĩgiĩ special ndio wĩragwo ta ũrĩa ũngĩigua mũndũ atĩrĩ ũcio nĩ mwana special gĩthomo gĩthomithio kwĩna kĩndũ gĩtagwo special education nĩ kĩu twakorwo tũkĩrora maũndũ macio na system itũ ya gĩthomo ĩngĩagagĩrio atĩa CBC nĩ ĩraroririo ũguo andũ mekomena ciana tondũ rĩu tene kwĩragwo nĩ mawathe no rĩu twauga nĩ gifted differently
ni andu mena tukiuga ati marathimitwo no tiganu tukiuga ati mwana ucio naikaraga uguo kirathi arona musical chairs no gwathi mubira afungaga ukarigwa aronike arona utanona andu acio nio mathakaga mithako ya Hollywood nio innovators mundu wetagwo mwene Virgin etagwate Richard Branson dyslexia no gitonya ginya LinkedIn leu ni atukanta nitare profession yako you gukorwo we na dyslexia eti horo mwaka rucio twakorwo na horo cio wothe haha tucemanie ringi no ikaraga uguo kuuga mwana wakwa no origagia kirathi ukaigwa we muhinyiriku muno ngoro ndui ringi ni dyslexia na mwana ucio na dyslexia ekauge kangi akoragwo nako wagirwo ni gukorwo ukianjia gukarora koguo ndateanagirio kabisa na macio ni mutukariria muthenya wa rucio koguo handu hothe bururi wa Roma please mukamera rucio tucemanie thiini wa tabarira yake muri tukiaririria icio ni ngatho nyingi muno umuthi ni gukire athuri marina rucio rwa kirima niguo marauga Heimhesh your star is shining that is an awesome discussion about Kirima. Keep it up and keep the fire burning. We are behind you. Gitonga arakwira kuria Nyeri Santi aka ni nyinge tuna SMS magana mana ma 72 cio that tugiota ucithoma tha ici no ni ngatho nyingi muno na inyuĩ mugie na imuri cianyu haria muri mwanje kurania ndeto ndikiru na mwanje kurania mutongoria witu no tukirora ona hau hau gatagati-inĩ kau ona chairman ni uria muheaga kiria kwagia macakaya kana hiki ni kuri mundu muiguaga tu ona kuwetagwo chairman tondu niwe kamiti nyingi niwe ukoragwo ku acio ni omwagiro no komwe focus now na kumahe hinya ni undu wa rucio rwitu mutindie thayo mongirore magukumbia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi mutware mwena urio nge kuria nake Kate etayari muno gututwara matura-ini. Kate niwe woka niwe kuraura kana rio ni riumire Thank you muno Mike na Derito o hamwe na ageni anyu nondu wa nderetio muma nao ya Njatũkano Kĩrĩma-inĩ na niĩ ngĩoka Mike gwe kumwe kuraira na kumwe gutiraira no ni manyunyu no gwiciria met maugite tukorwo tuna wetereri mbura ni roka ni kura. Asanti niwe wikuo aya na rumira mwena yoge wa studio tukorwo tukurehera mohoro maitu na njira nguhe maitha riri gagucokeria ngatho cia mwanya ni unyitanĩri waku ni njĩtagwo Kate Muthoni na rĩu tukiambĩrĩria mohoro maitũ matha ithano atongoria a kĩama kĩa Wiper kuma kaunti cia Ikamba-inĩ nĩ mamenereirie mĩhang'o ya ũmomori wa manyũmba mathibitarĩ mathukuru o hamwe na mĩako ĩngĩ mwena wa Mavuku ũrĩa wĩingĩrĩte mũthenya wa gatatũ mũthĩ. Mũmbunge wa Kagudo Fabian Muli arenda atongoria a kĩama kĩa Wiper kwĩheherania na mũgũnda ũcio wa kambuni ya thitima ya Poland. Akiaria itũra-inĩ rĩa Kathiyama hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana bathi ya arutwo, Muli augĩte amwe a atongoria arĩa maratetio nĩ ũmomori wa manyũmba macio nĩo makoretwo makinyita itemi ngucanio-inĩ cia mũgũnda ũcio. For our secondary school, I so believe, and it is months, and I want to assure you that Kathiyama shamba East Africa Portland, mimi nikiwa mwaka mmoja kuona ilikuwa ya Portland, imekuwaje ni ya squatters. Kwa hivyo na pia our governor, sisi tutaki kuona hii mchezo una behave kama wewe ni aspirant. You are a sitting governor elected by Machakos people. Follow the procedure of the law, make a statement to the Speaker of Assembly of Machakos, na nataka County Assembly of Machakos. They debate our custody of our land within the Machakos County. Kwa hivyo we want to see the County Assembly, they debate, watuambie shamba iki-expire lease ya Portland, shamba iki-expire lease ya KBC, shamba iki-expire lease ya Chanzavi, inaenda wapi? Lakini si muende mugrab shamba za watu, muuzie wakora hapo, alafu wakipatikana mnaanza kwenda kutulilia huko mkisema ati exactly wako na haja na shamba. Hizi mashamba zote ziko Kenya, hiyo East Africa Portland ndio watu wako na haja nao. Nyinyi ndio mko na haja ya mashamba watu wa Wiper. Na Steven Kalonzo Musyoka, with all due respect, amka, whip your people who are grabbing mashamba ya
Na rĩu tũkĩrora mwena wa gĩcũa-inĩ rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ rwa haki ya Afrika nĩ rutĩte ministry ya mĩgũnda mahĩtia o ũndũ ũmwe na ũtongoria wa makaunti ma gĩcũa-inĩ arĩa makoretwo magĩcongerera kuongerereka kwa ngucanio cia mĩgũnda. Rũhonge rwa afya Afrika rugĩte kaunti cia Taita Taveta na Kwale nĩ imwe cia iria ihutĩtio mũno nĩ ndũgamano cia mĩgũnda. Makĩaria me taũni-inĩ ya Voi, obithaa mũnene wa haki ya Afrika Hussein Khalid augĩte atongoria kuma thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ macangĩire na njĩra nene harĩ gwakĩrĩra kwa ngucanio cia mĩgũnda. Kukicha tunaona kwamba sisi kama wapwani haki zetu zinaendelea kukanyagwa na tunapoteza yale ambayo ni mambo yanafaa kutufaidi sisi wenyewe. Hapa Taita Taveta County ukiangalia sehemu ya ardhi 62% ni mbuga ya Tsavo. Ardhi zinauzwa Taita Taveta. Governor ukiwa hapo hatukuelewi, maanake sisi tulikuchagua utukombolee hili shamba la Taita Taveta, lakini kufikia sasa tunashangaa kwa sababu bwenyenye amekita mizizi na tunashangaa anauza kwa idhini ya nani? Kama si nyinyi Taita Taveta mlipitisha, ni kina nani? Kwa hivyo sisi tunaanza harakati. Unaona katika sheria kuna recall clause. Tunataka kumobilize watu wa Taita Taveta tuanze kurecall wale viongozi ambao tunashuku kwamba wao wana frustrate efforts za wananchi kupata haki zao. Hiyo sheria iko wazi. Kwa hivyo tunataka kuanza kuhakikisha kwamba viongozi hawamalizi muda wao, wanatolewa. Kama Taita ni jamii ndani ya Kenya na tuna haki zetu za kupewa ardhi kama vile kule kwingine. Kusiwe na ubaguzi kwa swala la ardhi hasa katika eneo letu la Taita Taveta, kwa sababu sehemu ambayo tumebakia nayo ni kidogo. Ukipiga 62% imeenda kwa masuala ya mbuga, ukienda 22% imeenda kwa ranches, wananchi wanabakia na sehemu 13 pekee yake asilimia. So tunaona huu ni unyanyafu na tunaomba kwamba serikali itilie mkazo swala la ardhi, na ikiwezekana sisi tunaomba 75% irudi kwa mwananchi na 25% ibakie huko juu. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Murang'a andũ arĩa makoragwo na mawathe ngũrani matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema ũmũthĩ nĩ magũtugwo na indo cia kũmateithĩrĩria mĩthiĩre-inĩ yao na kũhota kwĩĩkĩra maũndũ mangĩ. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ mũmbunge Peter Kĩhũngũ akĩnyita ũgeni mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathĩ. Nĩ tũrore mwena ũcio wa Kangema tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Ndamwona harĩa, let's take it, let's own it. Onokorwo no infrastructure cia cioro na whatever Togo committee, I think we look at that. Tokorwo at least no korwo matiraihĩrĩirie mũno mũciari ũcio no kana gake no eke atĩa no ahote gũgatwara. Koguo kwa ihinda rĩrĩ is my honor njĩtĩkĩrio nĩgetha njĩte Her Excellency the second lady Deputy Governor, you talk after that nĩgetha atohe address na njuge nĩ twakena mũno nĩ twacokia ngatho, and we as Kangema people we feel extremely privileged. I remember you postponed a function that was supposed to be today morning to the afternoon. It was so great for us. Kwa hivyo hatutaki hata kukuweka. After that, we will give the deputy governor. After the deputy governor, we have a small program ya wamama wetu ya Uwezo Fund. Then we move to the other section. Therefore, Madam Her Excellency, tusimame tumkaribishe ndio akuje atupe her address. Thank you very much. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andũ a Kangema mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Na nĩkĩ mũroneka mũtarĩ na gĩkeno ũmũthĩ. Ta ngeithĩrio ũcio wĩ hakuhĩ nake ũmwĩre mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ akenu. Ngeithĩrio ũngĩ ũmwĩre ithuothe twakĩtwo na mũhano wa Ngai na maũthĩ ma Ngai. Ucoke uikare thĩ. Deputy Governor wa kaunti ya Murang'a, MCA arĩa me gũkũ, county staff arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nominated Senator witũ Veronica Maina, MP wa area ĩno Honorable Peter Kĩhũngĩ, our DCC
na security team aria mokite umuthi o civil servants aruti a wira a thirikari aria mekuo partners aria mahotithitie muthenya wa umuthi ukorwo uikarite uguo wega Hope Mobility na uthie ungeithirie Michael Panther ni wira wega mwega araruta kuhota gucenjia maisha ma ciana citu na athuri na atumia aria makoretwo maubitwo no horo wa mwanya. Just say I said hello to him and we are very grateful as a government. Ari othe mekinyitie muthenya wa umuthi Ngai ni mwega na hindi ciothe. Muthenya wa umuthi tukite tondu twina gikeno tukimenya ati kwina andu aria Ngai ombite matahana toria we uhana matirathie na maguru uri othiaga no ni andu mombitwo na muhano wa Ngai na mauthi ma Ngai na tugikenera Ngai ni undu ni ekaga maundu mega. Ici ni iheo Ngai ahete thiini wa bururi na family na ni tukenagira tukimenya hindi ciothe hindi ria tukumuona tukorao tukiririkanio ni Ngai we okoretwo na maguru macio gutiri undu wekire kwi undu wekire niguo korwo hana uguo kwi undu ndekire niguo ngorwo ndugamite uguo oguo tugacokagiria Ngai ngatho na tukamenya ona oguo rona magithie tondu toguo muheshimiwa wauga mawathe matiukaga ni tondu no aciarirwo namo kuri andu maciaragwo namo na kuri matukoraga tukaringana na ngari mundu agekora we paralyzed na ndurahota guthie na maguru no agia na problem ya munyiginyigi no gakorwo uikarite utari na uria wagirirwo gukorwo githii na maguru ogo tukimona tukorwo turi andu akui igongona riu oria rirathi na mbere kwigariura ni tukorwo tukurehera na njira ndikandikeru mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho koguo ndugathie haraya mohoro maya na mangi maingi ni tukurehera ciehanda thaa 7 ni Njatũkano Muthoni.